muthuri ucio no twacemanirie nake gwi 2013 ni anjire na family na ni araririkana nie ndi na mwana uguo riu arenda o muhuthu ona anjirire direct ena family anjirire na family no ne arenda mutumia wake aya mutumia wake mutumia riu nona riu nito ageta gatini gaka ga 2019 na 2020 ri mundu ne acokire akigira agikorwo ni arashugurika muno na kirira gya Gikuyu ukira maundu maya mangi ma kimuci na agikorwo ni arikirite muno riu ni ngiona Simon kundu guku ni kuhiire tondu number 1 kuringana na kirira kiao ri matikaraga na irigu riu nginya ni ya mwerekero ucio matikaraga na irigu nyumba na wina ciana ala uguo riu ni na wina ciana icio no ni cia iritu ciana ciaku ciothe ni cia iritu twiri uguo twiritu turue hau niyo halo yaumire. Yes, kwero ate murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire na ngucokerie ngatho ni undu wa subscribe platform ino njuga ni Ngai watuheire ni undu waku na nie na ni wonaga ni ndehaga andu haha mundu tarari na mwihoko akagia na mwihoko mundu urathiaga kwiruta muoyo akagia na mwihoko na akagia na gitumi ya gutura muoyo ringi uguo ningenagirira platform ino ni undu wa wira ucio Ngai atumaga uruteke thini wa platform ino nawe ngucokerie ngatho tondu ni urugamaga na andu aria ndarehe guku na ni njugaga atiriri kaingi ungikona ndarehe rugano guku hihi ni rugano rwa sister yaku rwa brother yaku rwa mutumia waku rwa mamu wanyu kana rwa baba wanyu tutirehaga ngano guku nigetha tuthukirie andu maritwa aca andu ni mokaga guku makinyite mwisho mundu hihi ni agereire bara cia kihiko akaigwa haria akinyite ri riu ndari undu ngiatigitie tigo kwiruta muoyo akona muturire wake ni ukinyite mwisho nitumaheaga platform teno na oka guku ni okaga gacemania na andu ingi guku na akagia na muoyo na akagia na mwihoko andu manoka haha mundu akinyite mwisho ni undu wa mathina agoka haha na Ngai agatuma andu a wendi mwega makamuonekanira na agacoka kugia na mwihoko ringi mundu anoka haha ni undu wa murimu na akagia na mbeca cia guthi kuthondekwo murimu ucio uguo nie ni njugaga uguma ndire ndakorwo na intention ya guthukiria mundu ritwa ona mundu angiuka guku kuheana rugano rwake ni ndimwiraga na guku tutinoka gucambia mundu kana kumenereria mundu warie rugano rwaku we mwene kiumbe nigetha tuone uria andu maguguteithia so karibuni sana na ni ndimwendete inyuothe na ona inyu ndimwiraga mukanyenda inyuothe nigetha tukathia tutwaranite ngwirire kaundu kamwe ndinako kega muno uhoro wigie broti cie Juja ici turaciita Juja Prime na ndakwira ni prime na ngwire kaundu kamwe ga gukumakia hihi kana ga gwikira guoya broti ici turaciendia 2.5 million na broti ici to ni kwirigwo cirairigwo muthenya wa ira director aranjirire broti ici ciairigwo ciarika kuirigwo cigukorwo cikiendio gatagati ka milioni 3 na milioni 3 na nuthu ndikano wanyita hau gatagati ka milioni 3 na milioni 3 na nuthu uguo ni cikuongerereka na niki gigutuma ciongerereke tondu broti ici as you speaking right now ni hindi perimeter wall irekirwo na ni ambitie gwikirwo kothi ciganona ni jo producer wakwa ni akumwikirira bisha na ona itana kinya ha perimeter wall ri ni thito ngwire kuma Juja town ukuhuthira ndagika 5 tu nginya mugunda-ini kuma Juja town uguo ngwiciria ungihua kihuni na hinya mundu we Juja town no aigue tondu ndagika 5 ti handu hanene kana hau no handu ungiuma maguru no twikani uguo thiete ya Juja ni handu ungithiaga kiria kuria raji haria Juja kana ugagithie supermarket haria Juja town no gacoka tondu ti hanene ni hakuhi na kundu ku ni kundu gukurita ni kundu gwakitwo ni ndirakwirire bro kambuni ria cirendia migunda ku cirendia thogora wa milioni 3 na milioni 3 na nuthu no tayari ni rakuhe mweke andu aria makuhota ku invest maundu macio marekwo matari marekwo gwikirirwo perimeter wall gwikirirwo security lights gwikirirwo gate ya kifahari gate njega ndakwira ungiona estate iyo uri irathondekwo murata wakwa ungithi woe karuni handu ukombe ukiogure tha ici 2.5 then onakorwo no kwende thutha wa mwaka omwe ri ukendia kindu milioni 4 ona ti mwaka omwe ciarika kuirigwo
na rugiri rũu rĩ rũtikuhũthĩra mĩeri 6 2 months 3 months rũkorwo rũrĩku ugathiĩ wendie na ũgĩe na faida yaku ya 500,000 kana milioni 1 kana okorwo nĩ ũkĩendaga handũ ha gwaka handũ ha gũceto family yaku handũ hega hahoreru ũgĩakire family yaku hau broti ici nĩ cia 50 by 100 broti ciĩna title na o broti ĩna title yayo ici tiria te mwĩragwo atĩ kĩkakara ihi wenda kũgũra broti ici kana okorwo wĩ interested thiĩ wabici kũrĩa kũndũ gwĩgĩtwo Thika Mco Plaza building 3rd floor room 302 thiĩ ũgĩoheo title uthi wike search wone kana ndikuma ritwa ya tayari wagũra broti urekirwo transfer immediately na maũndũ marĩa mothe makoragwo thĩinĩ wa transfer ga kwĩna legal fee ga kwĩna key kwĩna title ciothe cia included hau he mbeca icio ndakũhe 2.5 million ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũraruta ona ciringi waruta 2.5 nĩ ũguo ũgakorwo wĩna broti yaku ya 50 by 100 na tayari kana director aranjĩrire atĩrĩrĩ mundu ũrĩa ũkũhota kũgũra broti ici na ahote kũrĩha na mĩeri 2 tũkũmũtiriti ta mũndũ wa cash ũguo angĩkorwo no ũhote kũrĩha na mĩeri 2 ũgũtiritwo ta mũndũ wa cash no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũigua ndangĩhota kũrĩha na mĩeri 2 no ahote kũrĩha na mĩeri 6 ucio tũkũmũtirita mũndũ wa installment whereby ũkũigĩrĩra milioni 1 balance ũrĩhe na mĩeri 6 no wakĩrĩha na installment cikuongerereka hanini cuke 2.8 na ngona director nĩ aconsiderate wega mũno na akamũrora wega mũno na ngona atĩrĩrĩ mũrata wakwa ndũrĩ na gĩtũmi kana kĩgiria gĩa gũtũma atĩ wage kũgĩa na handũ haku na ndĩrakũrire ta rĩu kambuni iria ciothe ciendetie mĩgũnda ĩyo ĩ hau kai ciothe ciakĩte gated community nĩ estate njega yani nĩ area njega na ĩrakwo nyũmba cia bata nyumba za kifahari ngwĩciria mĩaka 2 ĩgũka ĩyo rĩu nĩyo gũtuĩka runda ya njunje ĩyo tondũ ũrĩa handũ hau harakwo yani ũrona kũrĩirigwo wega magakĩrwo tũgĩti twega gũgacoka gwakwo nyũmba njega ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanerire mũrata wakwa ũthiĩte na hau kũria cia wĩiguĩte cikendio milioni 10 ũgũra tha ici ũrenderio 2.5 kambuni ya tayari. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 0715999909 na onani nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 33313 0724333313 na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga heane namba yakwa haha tondũ nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ kambuni ya tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka ũguo nĩ menyaga ndaheana namba yakwa ona mwahũra broti ciao nĩ genuine broti ciao nĩ legit ndutete wĩra nao mĩaka 3 ndirĩ ndaigua macira ndirĩ ndaigua matunyanĩte ndirĩ ndaigua andũ magĩ complain ingĩkĩa kũheana namba yakwa nĩkĩ na ndiramenya marendia broti njega na legit na nĩ njĩkĩte due diligence ngamenya nĩ broti njega ũguo nani wahũrĩra no ũkũnginyĩra andũ a diaspora ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu ũngĩkorwo no wende kũigithia na broti icio ũhũrĩre thimũ ona angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩtũma gũkũ kana mũndũ hihi ũngĩhokera maũndũ macio tayari nĩ mĩkaga sure atĩ nĩ wagũra broti taito yaku nĩ auma na watũmirwo taito nginya kũrĩ eri wenda gwaka director anjĩrire atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gwaka kũrĩa Juja Prime na ndarĩ hakuhĩ tayari haha nĩ ũndũ wake ĩkũrũgamĩrĩra mwaka ũcio ĩtigĩrĩre nĩ akĩrwo nyũmba wega ũrĩa arenda na manĩji wega na mwaka wake ũrĩkĩrĩre wega oka no gũkena agakena so uko karibu sana wabici kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 kuni kwa ofisi shiri so mko karibu sana huku kwa tayari nao ndĩrenda gũkũintroduce na mũgeni ndĩnake mũthenya wa ũmũthĩ ni ndathikĩrĩria rũgano rwake ndamaka mũno ndari gũkaya andũ mageragĩra maũndũ mahana atĩa ihiko-inĩ nĩ maũndũ maritũ na ndamaka kuona atĩ no wĩingĩre kĩhiko-inĩ wĩ mũgima ume wĩna kawathe fulani na nĩ ũndũ wĩna gĩconoko no tarĩ mwega no reke twambe tũthikĩrĩrie rũgano rwake macio mangĩ nĩ tũkwaria harĩa thutha-inĩ so karibu sana mũgeni wakwa yes na ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire thank you nĩ ngwenda ũkĩgeithie eroreri na mamenye marĩtwa maku coke tũthiĩ na mbere njĩtagwo Doreen Wanja okay kuma na kũrĩa Meru kuma Meru okay no gwitũ nĩ Tharaka Nithi county cio Meru county Tharaka Nithi yes kũndũ gwĩtagwo Chuka ciarĩtwo nĩ aciari akwa merĩ na nĩ mwana wa kana okay wa kana in a family of 6 na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio nĩguo aciari akwa nĩ makĩnderire wega na makĩmenyerera okay o ta mwana ũrĩa ũngĩ ũrĩa angĩrerwo na hau nja okay nĩ gwakinyire hĩndĩ ndakũra rĩ ngĩona nyumaga rengethe mĩaramano
Warikia thukuru kana? Ndarikia class 8. Okay. Ndiathire na mbere makiria ma class 8. Ndakinyire class 8 au nio ndarikiirie githomo giakwa no ti kwenda. Niho watigire. Nio ndatigire no na riu acio angi ana othe mari thukuru. Okay. Acio angi ana othe mari thukuru na mari high school. Riu harakati-ini iria cia kwirwo weterere ri. Ngionasa. Ngiumira nirio ndokire Nairobi. Ndoka Nairobi ndareirwo ni mutumia fulani. Wethaga andu na kuu gicagi gia gwitu. Akindwara wira wa nyumba. Amethaga kamarehe wira wa nyumba. Ngire wira wa nyumba na guku kia Mumbi. Na nindaikarire muno kwa mutumia ucio tondu ndaikarire kaida ka miaka ta iri uguo kana iri na nuthu. Indi muthiete gucera gicagi ri. Ndirio kuu kwa mutumia ucio ri. Ndakinya gwitu gicagi kada ya nyendaga tugicemania. Wadu uthiete gucera gicagi umite guku. Thiete gucera gicagi riu nyumite Nairobi no na riu ndi miji. Andu kuu maranyona makona ndi kana kega. Ndakinya kuu gicagi twacemania na kadeo na ndimenye kana ndacoka na ihu. Aya tondu mugucemania na mwikenie. Tugucemania na twikenie ta kawaida. Riu ni ndacoka na ihu riakwa ri. Ngimenya riu tondu ndi na ihu ri na ndamenyire na ngira mutumia ucio after 2 months ngimona uyu riu kwandikite uyu riu anyandikite na guku kia Mumbi ngimona riu ri Mama Faith etagwo Mama Faith. Ndirathire gicagi na kuha tondu namba ni ndenda kwigita ndageciria ati ndiragirire ku gwake ndageciria randiga gwake ngathi kuhanga na nja. Riu ngimwira nie ri ndina ihu. Mutumia ucio ni anyitire guoko na akinyonia mitaratara ya mundu ena ihu ekaga. Akindwara kliniki na ki na ndaumire gwake mweri wa muico ngiinuka gicagi ngithi ngigia kana gakwa wega. Ndi kuu gicagi ri ngiona riu gicagi gitingiikarika uguo. Ngwika atia? Ticoke Nairobi. Mundu uramenyerete kuhutia mbeca no ikare atari. Ndugikara no riu kana ni gakiamba kunena hanene. Kena mieri gatianenete uguo kari na mieri. Ngiona guku gicagi aka ni kuma muno. Na no riu gicagi kule gwitu ria nderetwo ri. Kazi ngumu. Macani ni o muthenya. Na thaici uratua macani na muciari ndarakuriha. Ni uramenyerete kuriwo. Na muciari oyo we hau we mwana wake obati urute wira. Ai ngiona aca ngiurira mutumia ore athimu. Na no 205 gutiari thimu Saimo 206. Gutiari thimu so twathiaga aria mbuti-ini tukarekia kirungi hau tukahura. Kumburi. Ni ndaririkana. Tukahura ngimurira thimu ngimwira riu ri tondu no tutetiganite na uru na ni anyendete tondu ndamurutagira wira wega ngimwira riu ri. Ni ndaikara uguo ndeciria ngurire thimu ri no korwo no unyende na kana kariku gaka uguo rigo ndacokire Nairobi Saimo. Ngiuka gwake kwa mutumia uyu kwa mutumia ucio. Mutumia ucio ari mutumia wako ari mutumia mwega fiu pio. Riu ni ndacoka gwake ri ngithi ngeikaranga ni ndaikarire tondu andu arire nginya kana play group. No wagatwarite ugikinya indi riu gituika riu ni kuma gwake tondu nona riu ningi ndugutura kwa mundu na wina mwana. Ngetha kanyumba na guku 44 na ngimwira ndetha kanyumba 44 ri ngithama riu kuma gwake ngiuka 44 riu nona riu atuka mundu mugima ni urenda gukorwo independent uyu ni mwana ni arakura ni urenda umenye uri okumuthomithia nona riu ni ngiuka 44 ndoka 44 ri ndambirie gukera nyani. Urakerera u ngigaga au fara. Ndire twaraga ibanda hau fara are 44 hau ni ndakeragira nyani ngikeraga ngiona we anga ti uguo ndacina tondu riu ri mawira ringi mathiaga atiriri Saimo ugakora ni urire nginya stoko. Ugwika atia riu hau ndi ha kurehe thina ugwika atia ni gukahinga wa stoko ni gukahinga ngihinga wira ndahinga wira indio sister in law akwa ari guku ari guku Nairobi aikaraga ku 44. Akijira ndori vile tutafanya kuna mjengo mahali na ndio inaanza. Hala unataka kwenda mjengo sasa? Na ndio inaanza. Na sasa twende tupewe kibarua wapi? Huko hapo. Tugithi tukiuria wira na tukiheo
Okay. Twayo riu tikuruta. Ale ndarutire ngiruta wiro ndaurutire gwa kahinda we tondu mwaka ucio wakirwe utekurugama na ire turi ithu ni twikarire kuo muno tondu na aria mategwa kari ni twahataga tugitagirira mai. Okay. Riu ithu ni twikarangire kuo muno gwikinya indi riu ngiona riu ngi upgrade ngi upgrade ngiona riu wira uyu wa gukua maigari angatiguo. Okay. Riu au ni ondambiririe riu gwetha wira ungi ngiona Kinyuthi. Okay. Nyenja ni tesa imoi. Na reke ngwire thina ni mwarimu ni ndiabundithirio kunyita macini ni mundu. Niwe ugwibundithia? Ai. Wandiko Kinyuthi 5,000 uthambagia andu tu. Na ni uramenya mundu uri arenja hali na commission mwisho wa mweri na mbeca nene gugukira wage gwibundithia. Ndefundithirie na mitwe ya cio twaruta wira nao ku. Ndibagwitikira yugitema mundu. Ndugitema. Wina bata na kumenya undu ri gutikoragwo undu munene bata wina bata wa kwenda kumenya. Ni ngiruta Kinyuthi na Kinyuthi ni ndahurukangire. Kinyuthi ni ndarutangire we. Na uri ngihana ta ndiromoka nginya kana ngitwara boarding riu kana ni kaneneire. Ngigatwara niwe ureikaria. Nini ndireikaria ngithamo 44 ngithi 45. Ngitwara kana boarding riu ni nyanjirie kugia tuindo. Ngitwara kana boarding gakithomera boarding wega. Ndeu Kinyuthi-ini ri tukihitania na mwene no mundu uri wandikitwo ukurugamira ari mukare tugitania na jamaa ucio tondu ni arona ni ndirona mbeca nyingi gukira we na we ni supervisor. Okay. Nona riu uri ndikarite no ndari na customer nyingi na ndeka ginya pedicure na manicure na ki icio ciothe ni ndekaga. Okay. Na ndina kamusara kare ga guthambia andu mitwe. Riu ni ndakinyagia kamusara ndakinyagia kindu 17 na 17 reke ngwire tuona ini ciari mbeca ciongere mbeca nyingi tita thaisi nirio ciagire bata ona thaisi ti nini oe thaisi ti mbia thaisi tingikurugamirira uguo thaisi ri thaisi ni gwathukire tita tene riu ri tukihitania ngiiyuria yuga kaende riu nie ri riu ndacoka buloti. Okay. Ndacoka buloti ri tondu ndugikara uguo no Nairobi ri mutumia na twakoragwo ndugu nake ku buloti ngimure ndendo nyuni uria wikaga. Okay. Akinjira nie ri nie thaisi nyendagia top town. Okay. Nie ni uritwo na maiga town ngendia top witahuka nditahuka twacigura gikomba 10 ukaura fathi na kirungi ugekirwo repair na kirungi ikare gibao ugathi kwendia 50 kuthigana kuthimeri kuringana na top uri ehana. Okay. Ni huritwo na maiga ni kanju town rire twanyutagirwo mahiga riu gugikinya indi muthenya umwe twateng'erithio ni kanju ri ndaguire mufuto akwo gitaruka na kiratu ndekirite kiari rafari gikiuma sol. Okay. Ngiuga wira uyu ndigacoka ringi we na ti tondu ni wira utarona mbia nyingi kana wira ucio wa stress rire akanju yari njuru tita thaici andu mendagia mena thayo ndire akanju yari njuru pio ndire twahuragwo na mahiga. Okay. Ngiona sasa imo niguo ngiuga asa ugitigana wira ucio ucio wira ringi ucio no kunyumania ngiuria riu tondu ndakirega wira ri arafu riu ni ucoke nyumba kana ucoke gicego. Ngiona advertisement yari 2009 2010. Okay. Ya andu aya aja magiuka Kenya andu aya kiria magiuka Kenya kwendi indo ciana guku nja ariko metagwo atia China kana ti China andu aya mareaga indo guku mathani na ki metagwo atia yari kwacio Koreans kana Chinas kana ne ti China aidi aidi na weri to ahidi ni ore thogu othe aidi nio mareaga indo makarehe indo guku makendia ngiona ka advertisement kaugite maroka town Salit Center. Okay. Ni ucio oya maguru cia kuriro acio mugunda wogo cikore mugunda ni reke cingore na ku tondu agikorwo ni maroka ri kamaroka na arutia wira matire
matire na aruti a wira so ni ithu tukwandikwo githikuo na tareke ngwire ni ukwandikwo mundu wa mbere kuria niwe aire wira direct what direct aire wira hau ngigwa ati ndirari o muthenya umwe ngiri kumateithĩrĩria rĩcio ndona ari unie ni ukunyitĩka roiga atĩ rĩu nangĩthama nginya Kasingo ngĩthi bendi sita rĩcio rĩu niĩ ndonaga rĩu niĩ ngiri o mũthenya rĩcio ciana mangĩnjĩra ndute thikũ 15 ikĩrĩ njiganu niĩ ngĩheo wĩra ngĩruta na mwĩndĩ ũcio wega ndarutangire nake mĩaka kadhaa ndũgwĩtonga mũno ndarĩ na tũindo ĩgũthera ngĩenjeri gũthera no nĩ kawaida ya mũirĩtu ona mbeca nĩ kwanja gũthera ngĩenjeri gũthera ũguo gwĩkĩra kaguo kega gũbanga njuĩrĩ wega au rĩu tũgĩikaranĩra mwĩndĩ ũcio rĩrĩa itarĩ wĩra ndĩ hacu ngetha kahacu kangĩ ũguo ndathiaga Gĩkomba ngendia tũindo kũu rĩrĩa kwĩna wĩra ngacoka na ndaikarangire nake mĩaka iganona na onjikarangĩte nake rĩ tugĩũka rĩu tũgĩcemania na mũndũ rĩngĩ ta mũthuri mũthuri ũcio no twacemanirie nake gwĩ 2013 ĩgĩthira yani mĩaka ĩno yongĩ yothe ndũracemanĩtie mĩaka ĩno ĩngĩ yothe rĩu ndĩrarĩ busy gwetha mbeca na rĩu tondũ wĩra mwana haha rĩ ũgũthiĩ atĩa mwana boarding kwarikana ndatwarire mwana boarding ndona wĩra wa Kĩnyũthi nĩndĩraririkana mũthuri nĩ akũmenya ũguo na kana ndaina nĩ akũmenya na ngĩmwĩra na tondũ twacemanĩtie gwake wabici rĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩna kana na ngoragwo ndĩ mũndũ busy tondũ nona rĩmwe ndathiaga nginya ngaikara na kũu moyaga nyũmba cia gũikara iria iretwo thikũ ici iretwo thikũ ici ya BNB tene cietagwo finish apartments twoyaga nyũmba na kũu Ngong rĩu rĩngĩ nĩ ndakoragwo no ndĩrathi kũmateithia wĩra wao wa nyũmba ta kũmathambĩria indo kũthambia nyũmba ngarĩwo bando no kũrĩwo ndarĩagwo rĩu niĩ ndakoragwo ndĩ mũndũ busy ndionekaga na wĩna indo rĩu na ndĩna indo na kũu ndathi kũu nona rĩu kũu ndathi rĩu kũu gũthambagia nyũmba ndetha nyũmba ingĩ rĩu tondũ rĩu andũ aya kwĩrĩra matarĩ wĩra na kwĩrĩra mathiĩte malls cia kũnene ngaremwo gũthi ũgwĩka atĩa na wĩna kanana nĩ ũrethera school fees no nginya wĩtũme rĩu rĩngetha nyũmba ingĩ kũu ngathambagia nĩguo rĩrĩa itarĩ rĩrĩa ũtarĩ busy na reke ngwĩre kwarĩ kũndũ kwega ndacemanĩtie na mũthũngũ kũu mani nake ndora ndĩreciria atĩ andĩire na ndora mena mũtumia wake hau mandĩire na ndora acio magĩtũma hutie ndora rĩrĩa mbere ũcio kĩrĩ ũndũ mwega ndwahutĩtie rĩngĩ ndiahutĩtie rĩngĩ Saimo rĩu niĩ ngĩikaranga kũu o tũkĩruta wĩra ũguo kande no na rĩu no ndĩramethimĩra ndĩrenda kũmenya ĩhana atĩa no ĩraikia mbũthĩ na ngĩmĩthiũrũkangia kaũndũ karĩ ho hĩndĩ ingĩkwenda kaũndũ karĩ ho gĩcoka ngĩona ina nĩ mũndũ mwega tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ anjĩra na family na nĩ araririkana niĩ ndĩ na mwana ũguo rĩu arenda o mũhũthũ ona anjĩrire direct ena family anjĩrire na family no nĩ arenda mũtumia wake aya mũtumia wake ndajĩrie story cia side chick anjĩrire direct arenda nduĩke mũtumi ndĩagĩthũkia ũhoro haha ya kwĩra mũtumia wake nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhika wĩ wake rĩu nĩ mũndũ ona ndamenyaga ũkĩenda ũrĩa ũrathuthĩrwo noguo wĩkoraga nĩ ũingĩrire gĩterenge-inĩ gĩake wĩkoraga nĩ wendire wĩkoraga nĩ wendire ũtekwenda ona ndũmenyaga nĩ kwenda ũrenda kana nĩ kwenda ũtarenda na ndũmenyaga niĩ ngĩkora nĩ ndaingĩra box-inĩ yake na agĩthamia na agĩthamia na tondũ nĩ aiguaga ũru nĩ kũrĩa nĩguo ndakoragwo ndĩ busy ndionekaga rĩ athamirie kwĩ mweri wa 8 2014 agũthamia gũtwara kũrĩu andwara kũrĩa arenda kũndũ na gũkũ mahuti-inĩ andwarire mahuti-inĩ watwarwo gĩke atĩa mwana witũ akĩngomborera na kũu no nĩ kanyũmba gakĩrĩ kega angomboreire 1 bedroom na akĩnjigĩra wĩra wake wa kwendagia nguo ũkĩona haha ti horu ngĩona haha ti horu no rĩu rĩ o hau gatagatĩ no matua mangĩ mũndũ atuaga ndatua nĩ kwenda kwa ngoro yake Saimo nĩ gwĩkora
niguo ugekora matua nĩ mokire na nĩ ũtuire ugacoka ukeũra nĩ matuĩkire matua mau ũtarĩ ũramatua ugacoka ũkeũragia atĩrĩrĩ rĩu matua maya nduire na morĩ kagũthiaga atĩa ũkageria kuma ũkaremwo ũkauma ũgacoka nĩ ndakiumangĩte tondũ gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩguo gũkinya maũndũ ta maya ũguo tondũ rĩu nona rĩu mũtumia nĩ amenyire rĩu werĩ ndwara kahora ndũkarũge ona hanini nĩ wathamio na nĩ wathi na kũrĩa na nĩ mwambĩrĩrio gũikara wega rĩu gũikara gwaku kana gwake nĩ okaga ũguo gwaku aroka once in a while nĩ okaga agoka ũguo rĩngĩ ona rĩrĩa ataroka gwakwa tondũ ona kwa maikaraga ona kũu akagerere agathi kwa mũtumia no we rĩu ndwakĩ na thĩna na ndiarĩ na thĩna tondũ nona mũndũ ũyũ nĩ anjĩrĩte ma ndiarĩ na thĩna na we ndũrĩ na thĩna kũhikio wĩ mũtumia na ndiarĩ na thĩna ndingiuga ndiarĩ na thĩna gũikara ndĩ mũtumia wake rĩkana ndarĩ naguo tondũ mũndũ ndamenyaga ndakwĩra matua mangĩ tũtuaga we nĩ ũkoraga wendo nĩ wa kũhehenja nĩ ũkoraga no tu matua ũtekũmenya ũrĩa ũratua wendo nĩguo watũmire ũtue matua macio kana nĩkĩ kana hihi nĩ gĩbeti nĩ na andũ aya ngwĩciria ngauga gĩbeti nĩ yarĩ mũno tondũ nona rĩu nĩwambia kuonio kĩero ũtaramenyerete mũndũ ũrakũmind ũramenyerete kũrũgamĩrĩra bills ciaku wĩwe mwenyewe rĩu ũrona mũndũ agũkũrũgamĩrĩra mwana thukuru nĩ ararĩhĩrwo narĩ boarding waca rĩu ngĩmwĩra ndĩrenda kũmũcenjia akiuga sawa na thaa ici arĩ na ngari mwana wakwa arutagwo gũkũ tũkamũtwara cukuru na ngari gakĩata kau nĩ gatũmaga mũtumia wĩigĩte akahana ta arehenia nĩ kwega ũkona rĩu atĩ nĩwona gĩthũri gĩa kũrĩrĩra nona mũndũ akwĩraga sasa poa sina school fees ni ngapi ũgakorwo watũmĩrwo ona gũtirĩ kũria ciũria ithatũ na agakĩria no kaheo ngari ĩna maguta na ndereba ũcokie mwana cukuru hau ona no mũndũ ũrĩa ũrerorera rĩ onake no arege ndangĩrega niĩ ngĩkora rĩu rĩ wendo ũyũ rĩu nĩ ũmatire ona ndũraithĩka onake mwenyewe ndarahota kũũitha nĩ aririe no rĩu rĩ eke ngwĩre kĩndũ kĩrĩa gĩcokaga gĩkaya mũndũ stress the moment mũtumia ũcio akamenya tondũ mũtumia nĩ egũcoka amenye tondũ egũcoka agũteng'erithie mamessage rĩu gũgũthiĩ atĩa nĩguo amenye ta ndarĩria mathimũ gũgũthiĩ atĩa gwatuĩkire rĩu ũyũ ona ndarehitha nĩ aroka na ngari rĩngĩ agatiga hau mũtumia ndegũkinyĩrio mũhai ũgakora rĩngĩ nĩ oka nĩ aga kũinũka tondũ nderĩte mũtumia nĩ rĩu mũndũ agĩgĩtua kũhikia mũtumia wake ĩrĩa etaga ũcio ũngĩ na ageta andũ gwĩciria ndamwĩrĩte kana kũrĩa nĩ amwĩrĩte ndiũĩ no nawe mũtumia wa mbere gwĩtĩkĩra no kũritũ nĩguo rĩu rĩ rĩu niĩ ngĩona rĩu maya matua ona korwo nĩ ndamatuire mana nĩ kwega no aca ngageria kuma ngacoka afu nĩ andũ arĩa mateteekaga ũrathiĩ agakũgĩra wathiĩ agakũgĩra na arakũgĩra agĩkwaragĩria wega ti ũrĩa aroka agĩkũmanagia atĩ ũthiĩte kũhaca arakũgĩra akĩaragia wega niĩ ngĩkora rĩu rĩ nĩ tũikarire nginya 2018 ngĩgĩa kana ka mbere gake ndagĩa kana rĩu ti gũkindĩria rĩu nĩ wagĩtuĩka na nĩ kuona ndonire rĩu rĩ mĩaka ĩno nĩ akĩingĩha mũno ĩno tũteng'eranirie na gũkũ bara reke gĩcia na rĩu hĩndĩ ĩno mũrateng'erania nĩ ũndũ wa kĩ tondũ rĩu nona rĩu nĩ ndĩ gwake mara nĩ ndĩrauma mara nĩ ndĩracoka ũrauma nĩkĩ ĩkũigua ana ndiakoragwo na reason atĩ ta ya kũhĩtĩrio kũigua tu ta matua macio tuĩte rĩ ta matarĩ mega no rĩu ningĩ ũgakora rĩu ningĩ nĩ wacoka na mandepute Jesus ya mũtigoke kũnduĩra tafadhali wakorwo wĩ deputy Jesus iga ũndepute waku gwaku niĩ ndũkanduĩre tondũ mũndũ matua make na matua mangĩ mũndũ atuaga mũndũ nĩ akoraga handũ atarĩ hega na nĩguo wĩtwarire na magũrũ maku na meciria maku nĩguo ningĩ ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ amĩka mistake in life rĩu rĩ niĩ 2018 rĩ gaka kana nĩguo kĩhĩ kĩega takĩ no mũthuri ũcio arĩ mwega arĩ mwega ti mũndũ ũrĩa ũngiuga atĩ arĩ wa ng'ũũ ti mũndũ mũngĩbicana
ari muthuri mwega okay riu ri nie ngiikara ngiuga riu ri gikorwo ni ngiire kana ri tijikare thi na ngindirie na matina meri na meri jikare thi na meri uguo riu na ngindirie tondu riu ri utakiri undu ungi niguo riu ni kurera niguo au arakati-ini ri ni ndagire twana twa kubuatanithitio uguo niguo no ti kuhitia ni kwenda tondu ndarorire ngiona ndaciaririra muiritu 80 no igua ndaciaririra muiritu 80 kogo ni kumaanisha igiria muri ngaciaro ya giciara okay akorwo 80 ri miaka eneke form 4 ri ugakorwo ugitwo cucu wina kana gaku ni kana twikore maternity tuyaya muri eri kana gakora yesu nini unafanya au gicanuka ngimenya ni ri ngumahura tap na tondu ni rona baba ena kiona ni arahota guturera ri ingireranirio amwe na ciana uguo niguo ndekire ngigia kahika mbere ngigia 2018 kairitu ngigia 2020 okay no agatagati-ini gaka ri kiothe ni kiagarukanire niki guguthi na mbere tondu riu we na wakinjira mundu ni mwega biu uyu ari mwega na ni mwega na ti muru riu nona riu nito gatagati-ini gaka ga 2019 na 2020 ri mundu uyu niacokire akiingira agikorwo ni aracugurika muno na kirira gia Gikuyu gukira maundu maya mangi ma kimuci na agikorwo ni arikirite muno kirira-ini riu ni ndarora tondu ni ndamwirirwo na nita he time ndimarore inyu ni ure tugutwarana tondu okay riu ni maundu ta mariku ma Ugikuyu atakiri Gikuyu maundu ma Gikuyu riu kirira giki gia Gikuyu ri kirira kingi kiraregana nginya na kanitha nona ithu turerere to kanitha-ini ukaigua riu ni urarituhirwo ugakora mahoya kwina uria urabati kuhoya ndubati kuhoya uyu tondu ithu ni tumenyerete Jesu na kuhoya kwi muhoera uria tuhoyaga ni kawaida kuhoya Jesu kure ndukugweta Jesu riu ngiona riu ni ona arabundithia ni ndituhirwo to ni ambia gugubundithia riu ni nje gubundithia okay riu okay na tubati gukorwo tukihoya gikinya handu ngiona aca ni hoya mwerekero ngi aca riu maya ni marikire muno na ngimwira ni ndigikugiria we wi mundu mugima niguo na ni ndire na thina nawe we mafuate na ni tondu na guku ndirenda ri reke na ni ngiikare atia uri urenda uguo after all gutiri mundu gakwa gikuna mundu uri ungi o mundu akoragwo na muthenya wake mwa niguo mundu akoragwo na muthenya na Ngai uri atumbite ri atumbire mundu kivyake ona mwana waku korwo mwendete ate gutiri ndimunyitanagira niguo mundu akoragwo na maisha make ngimwira riu ri tondu matua maku na ti matua moru ri we kigere njira iyo no korwo ni yo njega ri ni ugatwoko nuga tondu akorwo ni yo njega ri ndatuoere uguo arakiuga niguo atuteithie ithui mawaya make no akuoera family nene tuguteithika okay we ningi ona aca akwa ngituma makwa na ngira na ngoro na nionire na ciiko na ngira aca ngira aca na ngiuga nie ndire ho no nie ndikamuria okay rire onire anganita tutari hamwe ri ni orire akiura gwaku tondu we ni arenda wingire maundu-ini maya ni arenda nyingire na ni arona riu tandajia kumia kiongo riu ni maundu ta mariku mangiakwiraga hihi akorwo ndui maundu makirira kiu ri ndukende kumenya tondu maundu macio makoragwo me maritu Saimo no utaririe niguo riri o hanini ona akorwo ti gutariria ukugweta na ti undu wakwa ni undu wa mwiroreri ugakora maundu maria marafuatwo kuria ri toguo ndauga goro wa dini ugakora ringi ni urerwo undu uria dini yaku Kristo na ti dini undu uria Kristo utaragwitikiria gwika ugakora riu maundu ta macio ukaigua ai riu ungikara ati utari na utekuhoya nona riu utuhoyage mwene nyaga ni ngiona akwa ni maundu na nona riu nginya ona nduri Mugikuyu mumiru na ni ndire Mugikuyu ndi mumiru ni ngirituhirwo no ngimura ni ndire na thina nawe weri ni ni ndaremwo tiwe waremwo riu ni ngiona Saimo ri kundu guku ni kuhiire tondu number 1 kuringana na kirira kiao ri matikaraga na irigu riu nginya ni ya mwerekero ucio matikaraga na irigu nyumba
na wina ciana ala uguru ni na wina ciana icio ni cia iritu ciana cia kucio ni cia iritu twiri ugo twiritu turue riu nona riu ni ngiona riu maundu mangi ni mararitwa tondu riu ri mwana uyu kumurutia ku hau ni hakurehe thina na ni mundu mugima hau ni hakurehe thina mundu we 80 ukumwira atia hau ni hakurehe thina na nona ciana cia riu tita ithuĩ tene mwana wa riu no waguthite Saimo eri na kuria ndugerie uhitirie kairitu gaku thaa ici ka miaka 12 one agigutwara nginya borithi utekumenya we na gagucirithie ngitigira ngiona we haha ri reke riu arenda nginya ciana irue cia tuiritu hau ugikuyu ucio riu naguo ni waingira muno ucio ngiona riu Saimo ni kurituhire okay na ngiona riu undu mwega ri ni kumwira tu we aikare na maisha make uguo aronire rigo wega na ni tondu ni mumatua makeri ni sawa ni ndire na thina na tondu ni mundu wa micii mingi ri ndio twari atumia atatu haya tondu ni kuongereirwo ngi ongereirwo tene na no ugikuyu uretikiria ongereire tene na mutiri na thina niona ndire ndamurio tondu ndeherire na ngoro angikorwo ni ndetikira guika mucii uyu ndi wa keri ri ugoka wa gatatu ndikanorie na riu hindire wahikire we wa keri ri mutumia wa mbere ni mwathigithanire muno muguthigithana na njira iri kuriu akangoraga nginya wira-ini akanuma ani ndirikanaga indi muthuri ucio onete mutino akigwa handu irima-ini athiete shughuli ciake na kuuri akigerera mugunda-ini agikora irima ri agikinya miti mikuru akiharuruka atekumenya no guo miti aragwo iguru ria irima akiharuruka riu irima-ini gwatuika nini ndiraroga muthuri no urenda kumuraga nini ndirenda kumuraga mutumia tusaidi chikire kwanza kana tumia acio tondu ni kurendwo na ni kuri culture cigitikiritie kuhikia atumia riri muthuri angiona ndu gutuika ni ucio wake ni ucio wake ri riu ri nie ngigeria kwiruta hau goca kiroko kiu angorire hau wira-ini hakwa nyanjikire uru no atiri undu to ni kia gwikire haranio no ndari ahura kuhura ndungihurika ndari ahura ti ndingihurika na tiete ni haria tu ringi onake gwiciria uria okaga gakora no mundu agiuka gukore gwaku ne gukunegenia na thino no etikire nginya gukuhutia tondu niwe wagoraga gwiciria onake ni etigagira kuhutia kona riu uyu rireke ndi muharanie nie ngithi makwa riu tuguikara uguo Saimo na muthuri ucio wakwa ni urire gwakwa mwaka mugima tondu warega maundu maria tondu ni ndaregana na mawatho na gwakwa kwina thau aya kwina thau tondu mutineka ati tondu nona tutinati sheria ciana kuria kwao riu mwina thau riu gwakwa kwina thau ala na ni ndirikanaga ndagereire ihinda iritu muno tondu ngi kimurire guthomere Bible kana ndetikitie Bible Bible tondu nona kiria kiaheire stress muno ri mundu uyu ande ndina ihu ria mieri 3 riu hindi wina ciana 3 riu ni ria 3 na riu nona ndaciaririra kihi giki kirio kinini no ngitua matua maya ri tigo ndeciragia rigo gukahana uguo othuka gatire na thina kiu ni kirathimo riu ri ni ndageire stress nyingi muno stress nyingi pio ondo stress icio nginya ndacikuanirie nginya ona kuria kungi twagithire tondu twacokire tugithama hau twaikaraga ngigia stress to understand ndaikaraga uguo ngeuria atiriri no riu ni ndiacikaga ngeuria atiriri hai kaguthiaga ati hihi niguo ndireciragia ndeuragia acenjio riria ndagia mwana wake wa keri acenjio riria ndagia mwana wake niguo ndeuragia itamenye kuringana na kirira giake ri ndangihota riu guceraga gwakwa kana gukaga gwakwa niki ikuringana na kirira tondu kuu kwina thau nona riu ri ni ngira na ngoro riu haha ni ari akumiriria tondu no ni ndagitikirire guka ri nditingiumiririe ngiumiririe na ngihana riu ta ndiratira no uratira no wina stress uratira uhoro ucio aroka akaigira na buti na akaigiria ngari na rifathi ngarutirwo shopping
No ndangĩingĩra kũu. By the way, he is a very caring man. Okay. Akandutĩra kila kitu. Ũguo ti mũndũ mũru tiga rĩu no kĩrĩra gĩkĩ. Cia kũrĩa cia kũnyua akaruta agatiga hau na agathi. Na tũgĩikarania ũguo ngĩgĩa kana. No ndangĩkũhutia. Na ona tũtiraria story nyingĩ. Twanĩte ta arata. Nona mũratore monanaga sasa ũguo mũgatigana. Twanĩte ũguo. Ũcio nĩ ũndũ serious. Na ndimake. Agĩcoka agĩĩta kamũcemanio we wiki-rĩ. Akĩĩra maybe ũndũ ũyũ ti mwega. Akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩreciria gwakĩre kũndũ fulani nĩ tũgũikũrũka kũ. Gwakĩrwo. Ũguo nĩ mũndũ wĩhotete. Ngĩakĩrwo mũciĩ wa kerĩ Simon. Tondũ ona kũu ndaikaraga no gwaka twakĩte. Ngĩakĩrwo mũciĩ wa kerĩ na ngĩthama. Ndathama rĩ. We tatiga atĩ ndũngiuma no kuma. Wagĩakĩrwo mũndũ na nĩkĩ kĩngĩ ũrenda. Nyũmba ĩyo na ndiamĩikarire na thayũ. Nĩkĩ? Twamĩthama 2020 December. Date 31st. Na reke ngwĩre gĩkinya mweri wa mũgwanja. Ndarĩ mũtũngi haro etahanaga haro. Yaumana nako. Haro kwathire ũguo ĩ. Nona rĩu twathamĩra na kũu February ya mwaka ũcio rĩ. Kairĩtu gaka rĩu gaka ndagĩte 2020 kena mwaka gakĩrwara gĩthũri. Gĩthũri kĩũru. Mwana ũcio ahiagia ikarĩte thĩ ũkona arahia na mbere na thutha. Mwana ũcio nĩ ũrĩa arwarĩte gĩthũri. Ũkona gĩthũri nona ũikarĩte na mbere ũguo. Ũrorete mwana thutha ũkona gĩthũri kĩrahihiria na gũkũ thutha ũũ. No mũndũ ũyũ ndamwĩra aranjĩra ũhoro wa mbũgũ. Rĩu nĩ aingĩrire mbũgũ-inĩ mũno kĩrĩra-inĩ mũno. Mbũgũ nĩ kĩ cieka? Mbũgũ ũrĩa irauga. Karĩ maũndũ mau? Mbũgũ irauga ndĩ mũremi. We? Nĩkĩo kũrathiĩ ũguo. Reke ngwĩre Simon ndoire ciana. Tondũ mũndũ ũcio no ikana nake hau ũratwara mwana thibitarĩ. Wamwĩra wĩ thibitarĩ agoka akauga mwana wake ndagakome thibitarĩ. Na mwana ũcio nĩ mũrwaru gĩthũri mwana wa mwaka. Akauga mbũgũ nĩ ciarega. Mwana wake ndagakome thibitarĩ. Ti mũrwaru. Ngĩona aca. Ngĩoya ngari. Ndoire ngari ngĩrurumia ngari na ciana ciakwa ngĩciga thutha na kau kangĩ ngĩoya mũcibi wa mbere kau kangĩ ngĩkomia thutha. Tondũ wĩ sawa gũtwarithia ngari. Na rĩu rĩ? Niĩ ndĩ sawa ndĩ ndereba mwega. Ndatwarithirie ngari nginya Meru ngĩnogokaga. Na gĩtũmi gĩa kuga mwana ndagathiĩ thibitarĩ nĩ kĩ? Tondũ kũringana nake rĩ amaanisha nini itaratikĩrĩra. We nĩwe ũregete kũrũmĩrĩra watho. Mathĩna maya marakinyĩra ciana tondũ wakwa. Ũguo hatirĩ bata wa gũthiĩ thibitarĩ. Hatirĩ bata wa gũthiĩ thibitarĩ nĩ njathĩkĩra ũrĩa mbũgũ iragĩka atĩa? Irauga. Ngĩra mamu wao atĩrĩrĩ tondũ na hau ndaikaraga rĩa kwĩna mamu. Ngĩra mamu wao niĩ rĩ nĩ ngũthiĩ. Na ndatwara Ciro thibitarĩ. Niĩ ndoire ngari hau Simon. Ngĩohera kahĩĩ gaka gakũrũ haha mbere no metha icio karĩ na kĩndũ 2 years. 2.5 years. Na ngĩohera tondũ nona ndagĩire kairĩtu kahĩĩ kena mwaka na nuthu. Rĩu ndagĩkena mwaka na mĩeri 8. Ũgĩthimĩrwo? Ngĩthimĩrwo. Mathaa mau mothe? Ndakinya handũ ngarũgamia na wanyonyesha tunakaka tunaanza safari. Ndathire ngĩkoma Chogori Hospital. Nĩ ũndũ wa mwana rĩu. Nĩ ũndũ wa kairĩtu kau. Ũrĩa karwarĩte karĩ na pneumonia. Pneumonia ĩkagia nginya thaa ici tondũ nona mwana angĩgĩa wonje mũnini wonje ũcio ndũthiraga na ihenya especially wa gĩthũri. Ndathire ngĩkoma Chogori Hospital. Na tareke ngwĩre ndakomire kũu ndoimire thibitarĩ atarĩ oka. Wakĩhĩtia. Wakiuna watho. Ndakiuna watho. Na rĩu ningĩ kĩrĩra kĩu gĩake gũtirathiĩ thibitarĩ angaki. Na tareke gũcokia thutha hanini. Ngĩgĩa mwana ũcio Simon rĩ ndathĩnĩkire mũno. Bruce ndagĩrĩte thibitarĩ ĩno ya Thika Road ĩtagwo atĩa? Ĩno ĩna nginya maternity. Ĩno ya ũkĩingĩra Ruiru. Plainsview. Ndagĩrĩte twana kana kau hau. Ndagiĩkĩte mũno. Gũthĩnĩka wega ũndũ ndambũrĩmĩte nginya kĩrĩra kĩu. Tondũ ndagĩire thĩna itahana thĩna tondũ ndagĩa mwana ũcio rĩ ndacokire ngĩrwara. Ndagĩire mwana wega mũno ena 3.1. Nona nĩ mwana mũnene. Ndagĩa mwana ũcio na 3.1 na ndagĩa normal rĩ. So after 24 hours ndũbatiĩ gũkorwo thibitarĩ.
no kuinuka ndainukire no yo ari okurekirira ini kiria ndari arauma na nayo hagatagati-ini ka akimwaka giki riu ndatetwo ndukambe kuriganirwo oguo tondu andeire yuri na mieri 3 ndaikara ndainuka ri the following day ngirwara undu ndacuire kindu yakinyire haha kinyamu kihana mbaruni yacuire nginya maru njogu kana ndimenye undu ucio nginya umuthi uyu onake akorwo ni kuona video ino ni aramenya yacuire gigicoka nda kana githiku gikara kihanaga mbaruni ndathiaga tanganitie maguru uguo na giacokire guthii na nio haria guthii thibitari riu tweke ngwire ndukire ndamenyire ndi nakio thiete gwithamba ge kanini the moment ndikie gwithamba na kiri kwari mwiri tuokite kunjerera ku gigikorwo giakinya ku ngimuhurira thimu kwari Saturday alikirira Juja imuhurira thimu ngimure nini ndwarire na ndirame oka akijira sawa akijira ni aloka ndokire tondu ki ngimuria gawiko akijira akagumite na le tukumite na okirira ni ndamba kuinukia afuri ndio ni kuurite ukiura akijira riu tondu ni kuura ri na kwa muka ekarui na karui ka aitu ni kayurire ndimenyo ria nguthi thibitari niko ni gwajira giurira my brother thimu my brother akoragwo ya Junja ya Kimbo ngimura munene ukaundware thibitari ni guthuki akijurie ni ki ngimwira ona ni ndioi no na riu ndiraumite thibitari ira na ndire na muiritu bando tondu ndambite kwaga muiritu na nyumba twina kaiga kangi tondu muiritu ethukuru titi 2020 na corona riu ndio corona ndiakinyite gutia higitwo kairitu kale thukuru na nie ndionete muiritu awira bando ni ndethaga munene agiuka wega wa kuure gwakoragwo na ngari na ina maguta munene agiuka akinyingiria ngari tugithi tugikorana nake riu na ku thibitari reke ngwire niu ni ngithirukio mana gitari thibitari ni okire turero turihe ngiri 20 nigetha murathirukio niki tondu riu nao matiramenya ngucire matiamenyaga niki matiamenye no ki undu nawe gigikumirira na nduri wona na wina ndagitari ucio rigwo ni atia nima makirega my brother niwe wokire hau akiuga riu ri angikorwo matirani tritire na matiretikira kunjoyo yatari na mbeca icio ri tondu amerani akamane rucio makirega gugituika riu my brother akiuga asa agikorwo ti uguo ni manyandikire rifaro ndoro thibitari ingi ngioyo tukianjia riu kurura riu thathita cio tuku ndukariganirwo thathita cio tuku tugithi nake na my brother na twana burindire ma burindire riu ri twathire wira wake riu ti cioho ti kuoya mbica kiohoraga ati ni kiohoanga ki mbica cia ki mbica ciakwa arohako arajoha kiohoraga kuhana ki uguo mohaga itakiuria mohaga uwe na karigi na mbica makimiaragiria riu ngioherwo mbica ikiohoragwo riu ngira my brother atiriri buskuma uyu twende usingine juu anaweza kataa riu tukaenda hospitali ingine uthi thibitari ingiri gugituika riu gutire kuoneka undu tocio ira twathire na nicoke ku ndiragirite mwana ucio muge niki kirapeni nitha gutuike ni nginyitie ku hau riu ringi cokio oguku ringi utuku twacoka ri tugikora undu ucio ngona guo ni umagire ni mahurire nginya ndagitari munene angaki undu ucio na no gwiki undu giuka ona gikarigithia riu ndagitari ucio twakorire hau ri akiuga arenda kunduma mbica nigetha mone niki gitigitwo thiini kana niki kiapanite nigetha gukorwo kuhana uguo tondu mbica yanga ndiaruta wira indi iyo gwituika riu ri ndathi mbica ku o ruiru
ai my brother akiuga asa my brother ni athomerete courses cia nursing akiuga asa mundu uyu ri tutingimutwara kundu kungi hano uguo na ni ambulindire muno riu awela katini ri ngitwaro maternity ward gwituka riu ri ku ni thingarorwo njikio guko menyekane niki gikite ki ku riu arakatini ri cia guikio guko ri no we mucire wa thiko ithatu so la hutiroda oikarite thiko cigana ithatu no imagine ruo ruothe no kimenyaga maundu maciari matikoragwo na penikira kana cindano ya guthirio ruru ni ruru kugerera tu akawaida riu tukari ginya digiri riu ukoragwo tumitwo kuri ari maracia buro na moko na matharau kuri nigetha riu ndoro niki kihingi niki kiu kirauma riu to ginya makiamburanie guku gociari nigetha at least mahote kurora wega nie ngiumiriria no wina thina ndondo makaga ngiumiriria ngirikirio ugituika riu ri marora mona no mathambirie ri riu ri aya ni mainuke nie ndigwe na mwana nona kana kau kuma riria ndwarire othe 10 cia muthenya ndikogithitie riu tugiikara kuu na kana gakwa ngigeria gukongithia we muciari no ikasaga nigetha ginya mwana ucio onge onekaria ngiumiriria na mwana wakwa na ngithambio the following day gugituika riu uyu oka aya riu macokire magiuka the following day muthuri mena my brother morie makiro mundu uyu ri ni gikwatara rutitwo gio ciari no riu ni to muthondeka esawa riu gugituika riu tondu ri ndagithondekwo na ndi sawa ri riu ti kuinuka no ngiro riu ngainuka kwi the following day ta kawaida otoro thia wagia mwanokero kainuka ungigia nomo inuka after 24 hours makiuga reke mandole after 24 hours niguika atia no na hau Simon ngai adireirie kayu agiakorirwo ari na mbeca iria etagio ngiri 20 cingiarutirwo ningiagereire kayu tondu gwatuka ndi ngiri 20 ndwaro thieta nigetha mone niki kina thina ingiathijirwo itoi kuria magiathijire tondu kindu giacuite na guku thi ingiathijirwo itoi ndio magiathijire ku ndio magiathijire na gukenaga magiathijire nda no rukenye mukira nigiacokire kana gwathire ate gwatwikire ni giko ruge atarutite wega ruge kirutwo gikirutwo riu na nie gicoka sawa no ni maherithirie muno tondu Saimoreke ngwire ru ongererete na kana kau kanini ni runene gugituika riu ri gugituika riu ni ndacokio wodi ni ngainuka after 24 hours ngeinuka ndainuka after week ri riu next week Friday nginotice huyu mtoto unajua tu nile tunaangalianga mto hivi unaona huyu mtoto hayuko sawa no tondu ri baba onda ri present ri na niwe wikuo ri na riu my brother ni okire kundeithie kunyita ginya gaka kangiri tondu ndiari ginya muiritu wa wira ri no na riu ukarituirwo hau ukarigo ginya kwira ngirora mwana uyu ngiona mwana uyu ndarakura na njira ire yagiriire ici ni wiki igiri na mwana uyu ntakuhinja arahinja reke ngwire muthenya uria ndeciririe gutwara mwana ucio thibitari athirite kana twagataraga mbaru uguo na thina riu wari kiniki ni githuri kiu ati ni kanyuire giko gikagia twathi thibitari to nirathire thibitari na ngikoma nako kundu ndakomire akui mieri iri tondu nona mwana ucio acokire ginya gikati weight ari na 3.1 na gicoka 1.8 agicoka kilo 1.5 riu ti ucoke na mwana uyu ni arakinyite ndegutwarwo nathari ni ukameiria iria riu ina stress cia gutuika kuria ni uratiritirwo uru thibitari uyu ni mwana riu nona stress icio nginya ukaga iria no ni tuikarire thibitari nginya rira tumire thibitari mwana ucio ena mweri na ena kindu 2 weeks 2 months tuma thibitari ri tukinuka tuinuka mtindo ni ule mtindo ni ule riu no mathibitana ndanoka gukuona niokaga
niokaga no ndaingiraga wondi niokaga ringi akanjita na hau nja no kwindi akinyire akiona riu kana gatirauma nja ya wondi na ni arabatara gukona ni ingirire nundu wa kuona mwana no ni mundu aingiraga tu akenegena akiuga ndienda kuingira wondi afu ndi oreke ngwire ndi onire okirira kiu kio kenyitite na indi riu gutiri undu ungi amuheire tiga ucio ni Simon ngiumiriria na kana gakwa kinya tukiinuka tuinuka ri mtindo ni ule tu suri tupwa tondu kwina thau na ndimake tondu ni arahe gya kule na gya kunywa ni ararora ciana na tutirari ha nyumba niguo na ndimake wikinya hindi howe mwenyewe uguo tuikarite ri anga akionanga ngatarahitia agicokera akenje we guceranga guguo ndekurara no ni eguka ginya kanyita kana hau metha-ini uguo agathi riu gwikinya hindi riu gwituika riu twathamira riu kundu kuria ngukwira mugutha twathamira mugutha mwana wakwa February akirwara twathamire December tariki 31st February mwana akirwara githuri wega tuingira nyumba ina slab ndiari nyumu wega mwana ucio ni agucia heho ndagerete kumwira tweterere ya beniale ndina guku kungi akirega no imagine wathi na mwana kou emurwaru wathi na mwana munini kou na mwana ucio nona ni agitega thina munini so seem strong niguo seem strong vile ithuiri tugithi tugikara kumugutha mwana wakwa akirwara arwara ngimutwara thibitari ndamutwara thibitari ngimwira ndoka na mwana thibitari na ndi haruiru private na maroiga mwana uyu no akomire okire kiugo mwana wake ndagakome thibitari anga ni akandwara anyunie ndagitari ungi rucio anga ki bla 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 toinuka ajirire mwana ucio ti murwaru nini fati kumenya uria fati gukorwo ngiika haru niho guthiira thibitari wiika ari ni riu urona riu ajira mwana uyu ti murwaru nini fati kumenya uria nguikara ngiona asa tondu mwana ucio hahiagia aikarite thi uguo urona githuri giake gikihiagia mugongo ngioya ngari tondu gwathuka mundu athiaga kwao ri ngithi mucii ndio kandi yakwa yari active so ndathire direct Chogori hospital twathi twandimitirwo ku wiki igiri ndaumire thibitari atarioka hau niho kunjiraga ndokire na tondu njurire na kana kahiga kanene ri kahiga guikara nau ithe tonio ku wodi guikaria na ko wodi oni wodi we ndinore murwaru no ri atari murwaru ngugika atia ngiikara thibitari wiki igiri ndaumona ndiinukire muci ndathire kwa my brother tondu riu no ikwi maundu uroraga ukona riu ri twathi ku discuss ndeto ici aciari ti wega ukauga eke thi kwa my brother tondu no aratuteithia ri we ni ndamwitegia cia kuria na agaikia ndamwira nitumie pesa ya Pampers anatuma nikiwa osi nikitaka kitu anatuma ni atumaga leo ni ele ngiona acha niende kwa brother wangu nikaenda brother wangu alikuwa ni mwalimu lakini akai hapo so nyumba yali empty nini ndikuo tondu ethukuru kule athomithagia ngikara ku ginya riria angirire agiuka ni ndeciragia angiri ni guka okite kungira ndeciragia ni maheni angikorwo ni njikarite na ciana icio ikigire thibitari na nduru oka guciona ri no ndeciragia ndona atari utani tari ku enjoy akijuria we kungimura ndigicagi no yathire gwitu agikora ndire kuo mami akimwira ndikwa my brother agiuka ngimwira ni nyonire riu ri tuguthi ku discuss na ndeto ici gwitu ukiona ti wega tondu riu nona riu nguthi kwira mami ndeto cia gutuika ngandireritwo ndigatware mwana thibitari angaki ndagikena ngiona asa ngimwira ni ri nikio ndigu akijiro ya mirigo tucoke ni ndoraga na ndacokaga uguo ndacokaga itaririritio ni mundu ni ngicoka ndacoka
tikwanjiri muturire riu usukuma na muturire tugitwarithanio ro uguo kahora ngiona riu ri kana ni kahonire ngetha muiritu ungi wa wira nigetha nyume tondu kiumagira ndukoragwo ina stress ta wi nyumba ni ma ngetha hundu wa gwika nirio ndanjirie kugira mirigo migunda ngireaga thoko ngirutaga wira ucio oro uguo tu wikinya hindi kirwara agikirwara ali na blood infection kwale tha inyanya riu nona riu ndanoka ajira embizi athi kuri athiaga ndatigirwe ndina maruru maingi muno na wewe thibitari na ndi thibitari na ciana igiri na ndingiuma ndigioyo tondu no uyu ngi no mulwaru waceru kahiniko kari kahote piu riu ngiurira murata wakwa thimu ngimwira ukai undwarire ciro kithimi na njai ucoke omuco ngimwira ngomete thibitari ruiru na ndina ciana igiri thibitari na gutiri undu ingitiga uyu agiuka akindwarira ciro agiuka uyu athi kuri athiite ri tondu amaruru maria ndari na mori ndaririre muno na ngari athiite nayo na ku athire gikuama undu akuamire akuwe mwaka ina ku githaka kuri athire akimitiga mucio wa mundu ri to niki yekire ndio njigua ndaigua ngane injini ikagirwe karega uguo ni injini athire igikate ngai ndio kiria yekire no ndaigua ni injini ni ikarire muno na undu no ni ndamuragia rita after while tuikarite ngamuria ikagari na yathire kwa kijira mathi nayo murangari ndacokire kumira ituire na ku hai ngira na ngoro hai andu hai ikaguthiaga ate mundu ukaracijirie kiwango kiigana ate tondu mundu acijirie completely mundu le ndoirire rire ndathiaga ngicokaga ri tu uyu riu ni tu ucio riu wa indi yo riu wa 2021 nyacenjetie pio nginyo karigago hai utakana hivyo no kaira na ngoro tondu riu ina twanarire kio kiumire umiririe riu ri ni gwakinyire ndingi discharge na ngeinuka ndainuka wakinyire hindi riu ndingi kahika guo gakirwara ringi cina cia koreke ngwire nona kuma January 2021 nginya mweri wa mugwanja mweri wa 10 cina icio ciakwa ciarwarite maita maingi muno muno nginya ndu ndaikaraga nga question ngeuria atiriri kwa nini ciana itarari na thina nigeire mathina kurwara unajua ile kulala watoto ya kila saa mpaka unashindwa ai hapa si kawaida mwana akirwara ringi akirwara ogirwanga na blood infection icio na ngimutwara thibitari na akiandikirwo sindano riu haha kwandikirwo sindano ri ni utoka guhitaniria wega tondu mwana ni andikirwo sindano na ni athecwo na ni gwatuika riu ni akagire wengi the following day na ni arega mwana atwarwo ni amwenda wa cia miti o ringi kwenda wa arugaga dawa cia miti nginya cia mahuti kwi mahuti aruga ku akaheo dawa icio ureciria kahotekete ate we wakaroraga uguo gakomete hau gitini gakaiguira tha riu ndio ke miaka igana ma miaka mwana na miaka 6 2021 na miaka igana 3 kindu ta kiu twari twana tondu nona totiganite na mwaka na nuthu so uyu ngia mwaka na nuthu ucio ngiari 3 years kari kanini riu nio maundu makomokire kuhitanira tondu nona ni ndatiga ngari ndauga mwana acokio thibitari ni acokio thibitari na ni arega acokio thibitari na ni oire ngari athi arandia ni na thina na ngari we ni oire ngari na thi nayo ni ndatiga ngari tondu ni ahete na nona ndaugaga andu a mwana oke na nduthi mwana areo na ngari ni thi na nduthi gwikiroko riu ni gwatuiki wakinyire handu gugituika riu uguo ngugaga tiguo na ni aregire ngugika atia na ndamenya ndi mucerere tinyinuke ndainuka ri ndari na machungu maingi muno wambe umenye ruo ruria ngererete na ciana icio na ndwari cia gugucania hau mucii hau thutha ni ahete stress ndaigua nginya ta mundu ina depression itoyo uri irwaragwo riu ni ndainuka ri ni okire waini
okite ngwiciria okite nigetha acoke athie tondu nona atigite ngari bara iria ari athi nayo agiuka akingora hau ngimusavu githeri ta kawaida tondu githeri muiritu wa wira arugite na ndasavaga nona riu kuringana kirira giake ndagisavo nginya muiritu wa wira ngiukira ngimwikirira githeri na after kumwikirira githeri ri twe atumia ni twenda guthikiririo no ngiari one ndurathikiririo no koragwo wina kaundu ka marakara maingi muno ngimuria eke ngurie mundu uyu igitiga mwana ate nyumba mulwaru ucoke uge mwana ucio ndagatwarwo thibitari ona akorwo no nie ngwitirite tondu nona ndari na marakara magutuika ni ndatetwo ha thutha na akorwo no nie ngwitiritie ri ware maitie makwa gwiciana ti wega hau niyo halo yaumire akinjira ndikamurio guo ndikane kumugutha ndamuguthire kana we waguthire wa mbere hau ndimenyaga anguthire na thani ile ndamusavaga nayo githeri ale tonjirie riu kugucania niki mwana ali tuikarite thiri anguthire na thani akugutha na thani ku mutwe ngai ina irio aitire githeri akingutha nayo angutha nayo ri nona ni thani cia ruminaki ni thani nditu thani ndekirite ki microwave agutha nayo ri ale aguthire nayo riu nona riu ni anite takura kwiwa athire akinyita akiguithia kona-ini ngwiciria nake ari na marakara magutuika ndiramwathikira for a long time tondu twaanite tandu mea muna matire hamwe tondu tutiari na kwaraniria tutiari na anything riu nona riu ni angutha na thani ndagwa hau au ndagwire reke ngwire Saimo aisha makwa macenjiritie hau tondu irema icio urona hau au tondu riu akugutha na hinya biu irema icio urona hau niwe waguthire anguthire na thani haha ritho na akiguthanga we kundu itamenyaga tondu ndakona tirita rimwe akugutha ahurire haro yari nene kundu athukirie kuguru akithukia guoko we haro yari agithigithanio alo ginya kahi kau na kari na miaka 3 gatiriganagirwo ginya umuthi vile babali kugonga ngumi ajawai sahau ni ngiukira hau thakame yaiyurite hau nona ni ndituraka so nyumba na kundu kuingi empty nyumba yaiyurite hau empty kiu kiari hau yaiyurite hau ngiukira ngiambata iguru kiigua hasa anga kuguru kuuri ni kumizirwo ngiuma riu ngitwara thibitari thinya cio tuku itamenye ningiire thina wa mutwe tondu wa gutho mutwe weka atia itamenye ningiire thina wa mutwe thina ule ndacokire kumenya rita tondu ndacokire kwirwo ni ndagita riu riria ndarwarire mutwe muno ri au ni ndamenyeire ndina thina wa mu no ni wathi thibitari ri ndatirita kuguru na kuoewo na bandage ona thaisi gukirora kuguru gwakwa ni kwagonyokire thiaga uguo tondu kuguru waguthirwo na ki ahinyiriirie na iru ni mtu mkubwa ahinyiriirie na iru na guoko na iru riu guoko no ngirora guoko kuu au bica-ini tondu ni kuibu ahinyiriirie gukigonyoka na kuguru nakuo haria akigonyoka kari kuraga riu ri ni tamenye riu ona kaba kuguru uguo we wathi thibitari wathire ugithondekwo kuguru na guoko na guoko na ngiurwo thakame icio na ngikagirwo bandage guku tondu kama tarorire ka ndwahurirwo mbica mutwe wono ndiahurirwo na ndieciragia no riu utiritagwo uri uroiga aca ndathina marakara ndathire polo nienda ruiro private na masira nikwambia nyinyi niangalie ni ngiurwo mbica gukionekana tikuniku no kanyamu kari kagonyoku riu tigucokio na ngikirwo bandage na kuguru ngio na guoko riu gugituika riu andu ari hari na thina muno riu gutituika riu ni ndainuka na itamenye ndacoko gwake na itamenye kandi na thina wa mutwe ndacoka kuu gwake ri tondu ari na ciugo njuru muno ni njira nginya mbugu irauga mutumia wake umwe ni egukua mbugu uria iramwira na nona riu nini mutie na nini ndirari muhure riu obviously no nginya njigwe ruo riu kuratuka we no gukua
ndarajira direct no uria muikarite ugukaigua kiugo kiria arakwira ugeciriria ni we ona korwo no we ni ri ugeciria atia tondu riu haria ukiriri no ria urekagwo ri na ni agerete nginya kunjita tondu ngingo yakwa ni ndirikana nginya hindi mwe ndathiete ku kwao kirira-ini ni ndathiete ndihoete scarf ni uri ndahimbitie guku ni kugeria kuinya kumwetha tondu riu ri nona riu after halo icio ri ndacokire na ku muci ngiona aca ndigikara guku nake ngicoka muci uria mukuru riu titakura tigucenjania cubeno ne wengi tondu nona uma gwake wacoka gwake no akiri ciakwa iranjira atirire kenyambe ndikimuherere njigwe kana ni nguhiro umenye ndina ma pressure maingi tondu kuma thutha ni anjirie kunyunya we to maundu tutari twega na gutiganirio uguo riu ni ngiona aca ngicoka Ruiru na gukuri twathamite ndacoka Ruiru ngikara ku Ruiru na ngendelea shughuli no ni ndariagwo ni mutwe muno undu nginya ndaremirwo ni wira wa thoko na ngigakinya kurimo ni wira wa thoko ri ndaururite muno na mathibitari ni ure ndirario ni mutwe ndathia ngekirwo painkiller ya gwikirwo na sindano na nginya ndihone ni guturwo ni mutwe gwikinya hindi riu gwituika riu no nginya ndimwethe ndimumenyithie muthenya uria wa haro iria ri ni ndamenyete ndari na alama na haha afu ndari na dirindi na ciacetetwo muthenya ucio so alama ciari very fresh cionekaga muthenya ucio cionekaga wega muno ngimenya riu ri reke ndimwethe ndimwire ngimwetha na ngimurira thimu ngimwira ndakigire kawira haha wataalamu wi no nye ndogere hau ngwi tondu riu mutionanaga twaranirie nake ni mundu mwega ni okire agioka nginya hau wira-ini na akingora ngimwira riu ri ni kuringana uria ndiraigua ndigua ta muthenya uria wa haro ta wanguthire mutwe uru na tondu thibitari ciothe ndirathi ndirerwo ngahurwo mbica ndireciria uhe mbeca icio tondu tha ici ndire na mbeca ngahurwo mbica nyone kana hihi ni gukorwo ni kuthwa guthirwo kana niki akinjira gutire kindu ta kiu ni ma stress maku na ndeto icio cia kuma mucianga ni cireaga ngaki ngimwira riu ri aca ona korwo ndina stress ri ngikinyira ku tondu tiri ambere gukorwo mundu mugime na stress niguo tiri ambere ni uraturwo ni mutwe muno ngimwira mutu ucio ni urandia uru ona mundu ucio akomborete kugwa kwa kinjirite aca we urira muthuri guthimu mure mutu uyu ti mwega tondu ndamugiite o muthenya utuko no nginya ndimukirie andu ale thibitari au riu ni after 2 months ona tutikarite ni ri ngiona riu ri riria anjirie gukanjirire we urariwa ni mutu tondu nurakiumire gwaku coka gwaku na ni ukuhona riu urenderwo atia coke mucii ni nguhona ati thina wakora umania na kuma mucii kuringana uria ndaritwo ni mutu ucio ona ndiaririkanire haro ugicoka tugithama ringi ngicoka kuria riu mucii kuria kianda ndacoka kuu riu niko ndacokire ngihirwo ndarugamaga tapu-ini ngaitiriria mutu ucio mai ngawika uguo njigwe kana ni ukuhorera ni gutura na mundu uria arakwirire uguo uramwetha tha icio kamwaga uramuurira nginya ikabindi riu ndiaibicage ngatumaga andu ake a wira ngaurira mundu thimu ngamurie ni wonete ng'ania tondu uria ndirwo ni mutwe ndaigua aca agiuka muthenya umwe agiuka ngimwira riu ri ngimwita ngimwira riu ri ni ndiraigua ni ndirwo ni mu andeire gathibitari kangi na guku 44 gathibitari gatandeithirie ngimwira ni ri tufati kuurwo mbica uguo ndirerwo ni ndagitari cia Ruiru tondu riu mutu riu nona nduramenya niki gikuo akiuga aca mbica ici itikoragwo ci njega na ni cicokaga kurehe mathina ngiona ni guthukire riu ni ngicokio mucii ndacokio Masai mureke ngwire usicheze na kichwa ndarugamaga sinki-ini ngeitirira mai ni guturwo ni mutwe nginyiha ngihana kanyau kuhinja
nginya urorete guko na mundu ucio ni muinyiririku ni kurio ni mutwe riu ringi ona riu ri tondu mundu arauga mutumia wake omwe ni egukua ri na nona no okorwo ni guoi nona riu ona nini ndajia kugia guoya korwo ni gondeirwo ni mutwe na mundu uri urera arakwira guoi ungikata korwo niwe nie ndaurire baba ngira baba riu reke tucore nawe tera mundu urenda atiriri anyinukie tukariririe ndeto iciku mucie no korwo thina umite nako na ngimea tondu arenda kuigua ndeto ciakirira igwo uguo ni egwitikira baba na matoi kana ni ndahuritwo uru maigua haro matoi tondu nona matianyonire riu ni to akinyinukia gicagi tothi gicagi makiarangia una baba ni hanire tarenda kuonia baba tari ni muiya athi au muciiri akeraga baba uri ndi muiya uri taramwathikira riu ni ngomete hare nyumba na thaicio ngari ahitukaga ngaigua ngari iyo mutwe ngari ahitukaga ngamaigua mutwe mundu aragia ngaigua miari yaku mutwe wakinyaga thi uguo ngaigua footsteps ciaku mutwe yule ndaritwo ni mutwe ngira baba riu rire ndaiguire mundu uyu arario uru wakwai ni ngiukira ndiendaga baba mamenye bare yo yakinyite to that extent ngira baba reke nguonie mbica ujire korwo niwe nie ri ungiuga atia ria baba onire mbica ri hai baba akiuga aca uyu athi thibitari na thi rucio akiuga sawa reke acoke Nairobi nigetha oke rucio akiuria ndungirara turoke kumutwara thibitari akiuga aca reke acoke Nairobi na gethaga mbeca nigetha oke rucio ndwaro thibitari rucio ucio ndokire akienia mutheo uria amuhenirie so the following day ni na mami tugibangana tugithi thibitari nirio twaririirie ni thibitari ri kutungithi so tokire Embu toka Embu ri kuni kondatiriteirwo ndakinye thibitari mundu urarehete na maguru igituika emergency after kuhurwo mbica tondu kuni kondahurirwo CT scan ikiuga ndina blood clots nyanya ciari handu ha oguo ona ni nyandike ana rithiti ci haria ndina blood clots nyanya na ndina kavin kaguthito gakimbia tumai karikaga katigiti less than 72 hours macemanie mariki brain-ini riu nderagwo riu yatukire emergency tondu mangi acemanirie mariki no kuchizinga chizire mbati mzuri riu ndagitari wa mutwari thibitari muthenya ucio akirwe na emergency riu ni ngikirwo ndawa iria mundu ekagirwo na ngihariririo nigetha riu ngithithie ta kiroko akihurirwo thimu ni mami akimwira aca mundu uyu gutio no ri mami aigugo riu onake ni amakire akimwira riu eri wikore ku wi haha woka haha ri nigetha umenye uri ugwikana mundu waku tondu ni ndirahota maundu maya ndeika niokire na makirara ku thibitari na ndatwarirwo thieta kiroko na ngicokio waini kundu ndakunurirwo mutwe ungiona mbica ciakwa hau ni ukuona thijito mutwe nuthu kuma haha nginya haha gatagati na nindaikarire na ruo ruingi muno tondu nginya kwathika yakoragwo ithina kupanua mdomo ndaikarire na thina mwingi muno thibitari oguo tukahora no nindacokire ngihona na tukiinuka no toinuka ndainukire ndina mweri na nuthu no toinuka thibitari mweri na nuthu toinuka Saimori ndakura mundu uyu na ndigi niaregete thikarutwo niki akiuga ni citajikata na ndigire ndekiritwo itingitua na nianyonirie matharau maingi muno undu ona aragie ciugo cia ruo o ciugo uguo raigua ngiuga nderagwo ni mutumia umwe ni egukua ona ciugo ici itiakinyeire hau na nianjirire ati ndimenyerere no korwo ni ndirari umwe aria arari akue nindaikarire ndina ruo ruingi muno Saimo tondu na ndawa ndiagurirwo
na kwaga kunyua ndawa kundagire kunyua ndawa indio niko kurehete thina ucio ndina guo muthi tondu muthi uyu turario arega kurirwo niki tondu ndwagirwo ni kunyua kana tondu fati gwitikia ndi muhonu ndifati gutindanira na ndawa. Okay. Ati ndawa andu acio mathondeka ndawa ni biashara makoragwo na gutiri undu ta ucio mbugu irauga ndi muhonu. Undu ndaikarire uguo ngiona riu ri kwi mwaka 2022 tondu na warikia kuma hau wacokire gwake ndacokire gwake Saimo nawe wakiri na thina mwana witu ndiari na gathina ni kurigwo nguthi thiku ikwanyu riu ri ciana ciari gwake na ingikwira kiundu kiria ndagirirwo nakio thibitari ndagirirwo ana ndiari mwambure mundu ende gukuraga ucoke gwake ingekire atia na ndeciragia ndacoka ni gukwagira ndio na ndeciragia anything kwaria matondu ni ana ndioi tondu ndacokire agiuka muthenya umwe na ngimwira ni aria nginyite ri ndiraigua ta ngathi na muthenya umwe ni ngauma kundu kuriku guku akiona tari itheru ni gwe 2022 ngiona asa mweri wale March ngiona asa no najikarite kukuma indi yo yothe no at least ndendaga at least no ngirikave tondu ingiathire kuhana uguo tongicokire hale gwitu gicagi na ndiendaga gucoka gicagi no uguo ngiekire riu niria ndoni ndarikava hanini ri na ngeje tuma undu twakwa 1 2 3 ri kwi March ngiona riu njethe handu ndimuherere ngimuherera kwi March mweri 15 ngishift to Embu ndathi Embu nikuo ndajirie maisha ndendagia muguka ndi kuu Embu na muguka wakwa ni ndarutire wira wega tondu ndahotire kwirugamia ndatumaga Mombasa na ringi ndatumaga Nairobi ndambirie ndahotire kwirugamia hato ria uwi wira uthiaga uguo ringi wi iguru ringi wi thi ngisukumana na wira uguo nginya last year aria ndirokire mwaka uyu kianjia ndakorwo ndina thina muingi muno wa mutwe na ngiona ngirigwo kathina uyu urecokia kana niki riu tine ndofu ya thibitari yajirie last year December ine ndofu ya thibitari ngihiraga ni stress cia wira ringi ngageria gutera maundu ngithama iria ria ndaikaraga ngihira no korwo ni ure ndona ndina cost nene muno ya maundu to korwo nikio ndiragiika ngithama gatura kau ndaikaraga ngithamira gatura kangi kara kena nyumba chipa tondu aria ndaikara ndariaga 15 ngithamira ya kenda ngiona tatanyia maundu itagutigwo kurio ni mutwe tondu no riu no nginya ukuria korwo niguo wina ciana wina muiritu wa wira wina ki nona na ringi wira no uri uthiaga wira wa Mombasa ukenjia kunjina uguo ngiona riu ri undu mwega ni thamire handu aria ngukorwo maisha me chipa nyone kana nikio we nita woragia ngathama ri ndathamira hau ndathamire ri ngigua asa mutuci murire uri urandia ti wa kawaida ngigiana tu naguo uguo kahora ringi ngathingerwo mbibie thi ngekirwo thakame gwikinya kwi mweri wena ri ngiona asa Saimo ekethi thibitari nene ngithi tenlia Embu ngimera ngitariria tondu nona riu ni mutu no nginya uheane karugano ka thina waku ngimeka the previous story makijira riu undu ria manginjira ri no hurirwo mbica icia iria urona haria nigetha mamenye niki kina thina we ndaiguire mbica jure ya mutu ikiambururuka ngimuhurira thimu tondu no ekosia maundu maya mothe ngimuhurira thimu ngimure ni ndi thibitari na nderwo no nginya hurombi na mbica irenda 8,000 ndio ndakoretwo na itari na mbeca tondu nona ni after guthama mieri iyo yothe ndikoretwo ndi wira wega ni kurio ni mutwe akinjira ndire na mbeca anga ni ma stress ndi na mwanga ngimwira asa
ndakuhoya tu niguo undumire mbeca icio urobisa kijira rekethe ngiinuka ndainuka togwetira ndetera iria ketha kindumira githingi urobisa nda urobisa ngimutumira results shauga ndi na brain abscess na nyundu nderirwo ngiamba kumaka tondu ndieciragia ngimoria brain abscess iyo ni ndu ona ndui urero maundu toi ngimeria iyo ni ndu na niki gigikorwo gikosete makinduma lab ngithi lab ngirwo riu ri ndatumagwo lab ningucire getha mamenye niki gigikorwo gikosete ndiamenyire kira ndatumirwo lab ndauma lab nirio riu nderirwo brain abscess yaku ikosete no the previous scar iyo wari nayo hau thutha no korwo ni ale magutiritire mahutirie handu kana utuike ni ndawa utanyuire wega utanyuire cia kuigana ti wega cia kuigana nigetha ni undu wa the previous scar hau gira na ngoro nikio tondu obvious ndianyuire ndawa ndagiririo uga stress twari na kairitu gakwa ku tondu niko kando alite thibitari ndambire kurira ndaririre taitha ngirigori uri iyo ni surgery ngi ndathi gwiko ndarira ndagitari ucio akijira alafu akira mwiritu ucio akwa tutikainuke tutamonete makijira ku kwao mari agie surgery iyo ngiri 400 na mundu aba kuria cash deposit ya ngiri 200 ngira mwiritu ucio akwa mbeca icio thaici cingiumako sigiumako tutingiona na nie mwenyewe ndingiona ngiuga riu reke ndumire uyu results akione no akwira nona kuona ndu munene kuona utire utire no riu ngiuria riu ngwika atia no harakati icio cia kwiuria uria ngwika kuria thibitari ria nyuma ndirero mbica yo no surgery yo no riirio ngiri 450 riu ni kibindi riu nyambe soke mucie ndasoka mucie ni maheire painkillers na nini ndasoka mucie ri ndikarire ngitaka mucemani ngiona riu no sokire na mucie kwitu nigetha at least menye haria ngwambia alafu maite manene muno kandi yakwa yakoretwo ina aria cia mothanahia so kadio ndigia ndeithirie ona after kwenda kumenya kana no ndihe ndeithie ndigia ndeithirie so nindathire mucie na ngira mami na mami akijira riu tugwika ate na ndathire mucie after 2 weeks after kurobisa ndathire mucie after kido 2 weeks ngira mami riu tondu ndathire thibitari kwi second May nona riu nambisha ni 17 icio ti wiki igiri ngira mami riu ni ndi na thina uria ndi naguo ri ni uyu na muiki uhoro ucio ri ni umu kuringana uria ndero ni ndagitari tugwika atia mami akijira ikara reke tumenye uria tuguteitha riu tikurira my brothers thimu nigetha tumenye kana ni nguthi thibitari chogoria riu ni after 2 days ndainuka after 2 days saimo ndihotaga ndigia kuhire ona reke ngwire ndiragiikite muno ni thina wa gwithugumira hau thutha maumago marauma gaite kuigua ni thina wa mutwe kuma Januari yani thina ucio cikarite oguo ana nigetha riu notice riu hati hega fiu ni mathugumo ndiramaigua na ndigikinya kioro gwikinya hindi riu na ndiramaigua ninge trio mami ando ali thibitari ngikuanirwo tondu ndirika muthenya ucio ndatwarithwo tibure no rauraga ya githigithanio afu nona ale ndagire kukuritira uria ngwikari tondu ndigiathire public tondu no aririkana public hospitals ndagitari ciagomete ngirigo riu guteithika ate na ndiri na kandi na public hospital ni ngomu no irigiathire embu no tufesa tonini wandimito atirito ni gwetha mbeca wiku riu ndagitari ni ciagomete nona riu ngimbae time ngicire ndagitari ni gucoka no ndakorire ndaukia kainda karaihu gukorwo thiete tirititwo riu riria ndoni nginya mathugumo riu thaici ndiramaigua marauma tu njikarite uguo ngona naitika
ngithingira mami ti kwega tiro ndathire Chogoria hospital kwenda Chogoria hospital ikasemekana imenipea nilikuwa na infection ya kifua ni after 3 days ndathire Gicagi gwe Friday Tuesday nilo ndandimitiro Chogoria hospital na ndiaiguaga ngigwikira oxygen niki ndaikarire ki oxygen wiki 2 ala ndathire ngikoma ndiaiguaga Saimu ingi konia ginya mbisa ginya thaici ironda kuku ngireo ni ironda ati ni gukoma sikinde wega riu ni ahora nyona ndina brain abscess ndaikarire thibitari kwa kainda ka mieri 2 makijira ni imekuwa kubwa na imaintain na ndawa sahi imekuwa kubwa ile yezi malizwa na ndawa tena malizwa na ndawa sijui ngapi sijui tu sijui nini riu no nyambire kuhona nigetha menyekane kana ningutwaro surgery surgery besa siha kuma kiuga maregia 250 cash surgery ona ndirugamagirwo ni kandi 250 cash kiuga riu tondu riu riria ndatiritirwo ngeje kwigua ironda cikitharikira ikihona na gicoka stable at least mathina macio maingi ma kwithugumira magithira ritha ici ni njigua mathugumo otho ndikaraga na muno fati kumaigua ngithiaga kioro tondu nona ati ni no matiraitika no ndina antibiotic ndirameria imwe yumaga 110 na ndina ndawa cia nerves ndiranywa togurona guoko guku gwakwa ndanire tanda ndagire gathina mwena umwe wa right ucio ina abscess ditho ona maratathi ma maitho me haha ndiagurire specs ni undu wa kwaga mbeca na mwena umwe kihana torali no tete na ngithi ndathita ndiralimu ndire na handu niko mwena umwe niguo murito tariu ndingiota kuoya kuguru guku ndikuigirire haha metha iguru ndingihota no ndiku supportire na guoko ndikuigirire iguru alafu na guoko ndona ni urainaina na guoko kurainaina toya kai riu ingikoguo nona riu guo nduku notice ni ngiragiriria muno tondu reko guri nona nuko na kuinaina kumwe kugo kungi gutirainaina kurainaina niki nderirwo ni infect cia mwena ucio riu so uwezi shika kitu na hiyo mkono na shikanga lakini naona kasa sasa hii nikishika hivi yezi no ndungithia ti woe nako taigathi nako taigathi guoko taiga haha metha-ini ninguiga na kichukua na hiyo riu nono guo riu ukaga ati ule urenda kuoya kindu iyo ni thina kana kindu kihuthu kana kwandika ndingioya kalamu onole ndimwirire ndingiandika tondu inginyita kwa kindu kihuthu ona thimu ndonotete ndirahuthira thimu na left hand riu thina ucio ma niguo urehete maundu macio mothe imagine niko na brain abscess alafu nikaambiwa imeshakuwa kubwa hizi tritiwa na ndawa sasa inafaa uende surgery nafaa niende nilikuwa nasikia stories za mimi ushaikuwa na stress mpaka unashindwa kufuatilia shinda zako na tulikuwa unasikia stories za nilikuwa naambiwa kwa hospitali na madaktari naweza ndireniwa ama niende surgery nayo sasa niyo nimeenda MRI naona leo na MRI hiyo ndia shokire nigetha mamenye kiwango kiigana atia mamenye ule mekumika waragire gucoka niki ndiari na mbeca no uyu ndamwitia mbeca kiona riu ndu mwegari ningiambe ngiume thibitari at least ndikihangire ndinja kai ikahiko imani imwe cirigagiriria maundu mahana atia undu muru undu tangiririria undu njikarago guo nginya ngarira Simon taririkana ndi mutumia ndina ciana wina ciana ithatu riu na niwe wina cio twana tu nini twetererete tuyembu nyumba yo kumarire ndakomire thibitari ndiri yario cio ni almost 40k uti mweri wa kana riu kumarire ndarwarire from April kinya thaici ndawa ndangigurira ona ndimuoe mbeca cia ndawa atia natha anjirire njitike ndi muhonu
ugwitikia te wi mwonu tekorera ugwitikia te wi mwonu what ugitikia ungikara te uguo witikie wi mwonu na witikie na ni urona mathina mari uragerera ona ngitigagira sanjari uretigira sanjari nike uguo tu mundu akwirage witikie wi muhonu na wi sawa riu nginya nikio undu ucio niguo uratuma nginya uthii uguo riu urathii mwana uyu mukura ana ni yale njikite mazoezi tondu ndirenda kuona ta ndikionje mbere ya ciana ciakwa turakurugaruga stairs-ini nigetha at least kuhuthe thaici ni kwegega yuka guku Friday Thursday rira ndagwethaga ndi rira twale mutumia uria ona gutiri undu ndehotaga na riu ri no waripotire case ino ndia ripotire no nui mundu amenya maundu undu wekika the more issue ina get serious the more hata mimi naenda nikifikiria mambo zingine juu sasa ndambire kuona tureke nyambe hangire issue ya health yakwa ndarikania na hauri ningamenya uria angeka tondu nona ciana ci hau ni cijetereire gutiri undu muru ta mwana ta kai kau kunjuragia na matiri nginya thukuru meko nyumba kai kau kanjuragia mama unashindwa na kutembea unasikianga vibaya sana wamenya wari sawa na wamenya mwana ucio riu aje kuona ta wikioje na hopes cia mwana ucio cikuriwe kai pole sana Wanja mundu akwirage ati witike wi muhonu ngikwira ma igima thibitari nginya biru ci haria riu thaa ici ri urabatara mbeca cia surgery ciringi 250 nigetha ndiramba gubatara MRI ni kauga ni surgery kama ni ku drain iyo renda bia cigana MRI kuria ndatumitwo ku ndariri mariagia 22 na nicio tari ona cio nicio itari na ndamwira no nginya marore mamenye tondu nona riu undu ndugikwo uguo tu blindly niguo akajira njitike nde muhonu riu ri uthia atiriri witikio ni mwega no ndungihota go subject mundu witikio-ini waku nona tondu ni undu uria njitikitie ri ndingihota gukurazimisha witikio uguo ni kuri andu metikitie matathiaga thibitari no cio ni witikio wake na ndingihota kuigirira mwana wakwa kana mutumia wakwa witikio-ini wakwa uguo hau no kugwa kigeranio ona kuri mathina mangi saima mundu ateragwo etikia kolo ni uroya makinya ma kwenda kwitikia uguo roiga tari guthii uhuro mbica te onekane uri urabatarikari ni wegega ukira njitikia uguo tu blind na ndirona uria ndirainyirika na maguru makwa kuiba pole sana Wanja kwa hayo yote andikio kio ni ringi njua nikio ndiha kwira atumia atiriri umuthi ndukaneterere maundu makinye wasi the moment ume notice mambo kwa mboma yako haiendi sawa usingoje niguo tondu blinapses ndirerirwo nginya ni cokaga na sorry kuga uguo na ndigacoke kuri nie akorwo ni gatiritwe thire ne thire fiu amen ndirerirwo ni cokaga ni undu waska tondu nona ni karonda keo karonda gacu ni gathiaga gakiriti kaundu gagacokia maira handu hangi gakomba maira macio makomba handu hangi riu ungika mathabu ma maundu mangi no igwe na ruo ruingi muno ngoro wa imagine kungituika nima no icoke igukore ringi ukugerera ruo rungi o ta ruria wagererete gairo kuhonia na etikire ngai ni ahonie na ahonie piu tondu kwaria mani ruo duri oguo ugari ni karuo gataiguanagirwo nima na Simon onyende wikire mbica ciakwa ndina mbica nyingi muno ni ugututumira ciothe ke video iyo yaku wikire andu nigetha andu metike ore ndirauga makore nginya thiji tumutwe othi uguo makore nginya ndathiana katheto uguo na yumite mutwe ni ugututumira mbica icio ni tuguciikira haha na
andu matikone tari karugano urokira kiroko kimwe ugoko gakiritio uheane ni wega mutumia ari urima ugiona gwaku ti kwega hamba uhonoke maisha maku riu ni oranyona hanite ta kioje oye ndingi riu ona thaisi ri na teigika tigamenyire riu ni tirititwo ngahona ungihota kwikira undu ndungihota mutumia ari uri gwaku ungigathuka ruka kwanza usingoje mambo ikuwe mbaya in the name of familia utajira by God forbid mundu no athi kutha mundu uguo kore mundu ucio no amuraga orugo tutarithero kana ona ndona muraga tha icio no mathina maria wa mutigira maisha-ini tha icio meri ta imagine uguthitwo ni stroke tha ici na miaka io ndi nayo na ciana icio nini uguo ciana cia miaka 6 oye ciana icio cigukura cihoyaga tondu mamu wao ndaramateithia bure na mamu wao ndari no hoti niguo mundu riria ukona gwaku ni guthukire amboherere kaboco kagiohirite wonete ni mani kwagira tondu kwi andu maheragira magacoka magakora ni kwagirire ukira uikare oguo oginya riria ukagerera mayangereire niguo ndirarega no korona ni ndari muru no uru akwari ndi deserve all this ndi deserve all this ona to be honest gutire ona mundu ungikorwo deserve kuguthwo uguo ningi uria njugaga haha na ni wega muno ni kuga uguo ri hindi ria mwahikania na mundu ri inyuire muri andu agima na tondu mwahikania muri andu agima ri ndugecirie no uhote gukontrol mundu mugima ta mwana na mundu mugima ri andu ni kwaria maragia na makaiguana na angikorwo biu ni wona ni hare mataru urauga ati ni hakinya handu ha bara teyo kaba kweherwo thi na ni niguo njugaga na ni wega andu mukaheana break mundu akamba agathia keikiria kaigua atiriri thina urokagira hana na mukaria ta andu agima tondu reke nguire bara ici wonaga ni cirehaga maundu moru cirehaga ikuo pio ugakora muthuri ni aroragire mutumia ni akua nake muthuri ni athie njera ciana ciatigwo cigithinika ndona kana ugakora manu waturia mundu na wonje weteithia na ki kota agikorwo fiu nona ni mware manu na mundu ri ndumwire kiro safi riu haria twakinya ri thie ciaku na ni thie ciakwa o mundu atigwe sawa na murere ciana ma tondu maundu maria maroneka thiku ici ri ni maroneka maundu mena magi na maundu maritu na ona ringi reke inde mwire tondu marakara ni moru marakara taru na ukore nginya uguo muthuru ucio waku agwikire ri ni kuhiukirwo ria mundu ahiukagirwo kona ni wa agukara ni weka kiundu kiuru muno na ni wega andu makorwo na kana wirute ku manage angers ciaku marakara maku hindi ria warakara don't react na ni ndiwe ona ni atia tukaria andu maingi ringi andu ni monaga ta ici ta cie njuri citwikaga no ni cikoragwo no rutani muingi muno taru mundu uri erorera haha to be honest mundu erorera cwino ndigwiciria he mundu wina hakiri angioya kindu aguthe mundu tondu nuona damage uri ungika ona tiga mutumia nginya mwana waku ruma kuya thani ukagutha mundu mutweri undu ingiuga Simon nje video no ni kuona ni andu aingi andu ka number 1 ona ndire ndahiturura ndaikara gogo ndaririkana maria ngereire ngarira mundu othe akona video ino ndukagerie kunithireten ukorwo wa family members ukorwo we umwe watumia yake kana ukorwo we umwe wao kana urire thimu ukijuria tondu nigakuhera makinya na makinya macio matigukorwo memega tondu ndaria ma na ndaria meyo ngimenyaga ni mukuona na ni muyi niguo ni ma nona na ndaria meyo ngimenya ni mukumiona mukuga ni ma no mundu ndakagirie ni kunithirete ni kana gucoka kuhurira thimu niona ni ndirenda bando heal kivyangu
so we wona matuma rio gutua tu na ngoro yaku no maige ngoro-ini yaku ndugatinde ni ukindehagira kana ukihurira undu ngiuga kirira ti kiuru niguo na ithuothe ngwiciria gutiri kundu gutari kirira nginya kanitha-ini nginya ona kuria turereretwo no kirira kingi kirari tafadhali that is cult woigwo ni giakira tigana kio kana wambe ukihe makinya we uri ciuria umenye kana nigufuata kana ndugufuata tondu maundu maingi maria macokete gukorwo makihappen ona wafuata kirira ri guthia atiriri no guo ugo wa kirira na witikio kirira gikuo kirira we waigwa ni gia kuingira ri tiga kuringiriria mundu ucio ungi we ikara to guo kirakwira okorwo ni ukuhota no anyita no ndungithia ati uthiurogote maundu maku na kuu wambie guka kurehera mundu uri ungi ona witikio waku wa wigua waigwa witikio waku hari ukinyite taru ni ingikorwo ndina witikio fulani ndingithi gutwarira family yakwa nona witikio ucio no wakwa mundu ucio nake riria kaiguithika kana one witikio wakwa ni uramuguciriria ri ona tinie ngamwira ni gukaga kaeke atia aingire witikio ni ucio wakwa na hau ngwiciria ni iyo ni challenge imwe koragwo thiini wa family kana hiko-ini kana tondu ni ndi Simon ndi mukurino ndahikia mutumia utari mukurino wa mbere ndiramuhikiria atari mukurino tondu ni ndiramwendirie hana uguo ndingioka nyambie kumwira riu no nginya wohikire mbano aca reke njikare gikurino-ini giakwa riria kaigwa ni aguciririo ni ukurino wakwa geka atia agoka uguo ri ona andu aria murerorera haha ringi ni ukoragwo na mutumia ringi ndirathie kanitha tofauti na muthuri nima no gakora muthuri ringi nera mutumia yake atire no nginya tuthie kanitha riku no koraga riu hau ni harehaga mbara na handu ha mbara icio ri ona maandiko matikiugaga witikio wanyu umenywo ni andu othe witikio waku wanguciriria ni ithi ndigoka na wakiaga kunguciriria reke njikare atia uguo ni ngwenda kuga uguo by the way na kono andu no mahote mbara ti njega na mbara gutiri kindu icuvaga umenye urandiri na mundu mugima ungimuhura atuikaga rebellious ni akoragwo nginya ni akwambia gukungathiria biu nima mundu mugima ndungihota kumucenjia na mbara na andu agima kwaria maragia na ungikorwo hihi wi relationship inene ni urona ndira work ti kuhaniririo muhaniririo hau nima eranirai ukira murehe hathara na maundu maingi tha ici to be sincere kana to be honest no gitwa gubuata undu ucio ri ni thio no mundu ucio to kumuikia thina-ini pio etiguo ngwenda uheane namba yaku haha wanja ni ngwenda tugusupport ni getha uhote guthie gwika mbica iyo rauga na gwakirwo ni uhoro wa surgery ri ugakiona mbeca cia guthie gwikwo surgery na mundu no gikihota gukurihira nyumba ri no akurihire uguo ni ngwenda uheane namba ya thimu haha na ni ngwenda arata akwa mundeithiririe haha ona mundu ukuhota kwaria na wanja kumuhurira thimu mwaranirie na ndirona nginya ni arariganirwo ni maundu muno hindio tuma haha no muhurire thimu mwaranirie umuhe support uguo iri ungihota kana ni ya ciugo kana ni ya mahoya kana ni ya kibesha no wiki uguo no na muthuri ucio hari ari angirora video ino ti wega gutiga weka damage te no gacoka gatigarerio ndu toyo uguo no wega ukinyite itemi riu tondu niwe wakirehire thina uyu wothe na ni uru muno mutumia uyu akorwo agioka guku kuhoya uteithio na ringi hau nena uteithio hena undu angika ni uru muno na njugire tugika video ici tutikaga ni getha tuthukirie mundu ritwa kana niguo tumenithiririe mundu twikaga ni getha mundu ucio raheana rugano taru kwa mutumia ni okire guku anjire ndimuhe platform njege kumuheri angikire atene ni rona thina uri naguo mundu ucio ni urona ni arabatara treatment yo arabatara no nginya ngamuhe platform teno agoka aria ni getha mundu wa wendi mwega uri ukwenda kumuteithia muteithie ona maundu macio uma na mongoro-ini amaria that is a therapy ni njira imwe by the way undu munene muno ni ucio tondu kuma 2021 na ringi wathi kwira mundu aragukua uria gutahana mundu aragukua na njira iria itari njega wathi kwira mundu arakwira hanga kiura umire indo-ini wathi kuria thina rukuona riu gugakinya handu ukoma na mathina maku watuika riu weri aria uikarite riu uraikara uguo keurio ciurio ukarira
riu ona guka guku kwa riugo ndaria kosa ndakiona windu mwega muno angikorwo nini ndeka ndaria ndagika icio ciothe na ndinarira ati ndarira ndagika ya muico na gwakwa ingiciria uguo ndagika 2 njitire maithori niguo ukona riu na kabarire urathi handu ukora mundu ena gutugwa guthikiriria guthikiriria mundu ta Saimo ukearia ningi uguo waria haha ri ni kuri o mundu weruta kaundu nie wa mbere nie ndiendete bara biu ni thuire bara nginya ona uri andu macogothanaga na andu na kubara ni ngwehera ngutige tondu ni njui no uguthwo uhore we uthiete kwioithia ngundi taru ona ko ni woire kindu guthe muthuri waku ri ni thio nake to muguthe no muthukie handu uguo ona ugithi kurwa bara kana ukihurana umenye nawe no uguthwo uguo nie ni thuire bara to ni njui no uguthwo kana wiki atia no na thuire bara uguo thaici ndathikiria rugano ruru rwaku hari okaundu nderuta no anyita anger issues learn how to control warakara by the way warakara ni kuru tiga kuhiuka ati tondu no warakara no oire kindu ta giki ni unyugutiire mundu apana hoyaga Ngai amuteithie gu control marakara macio manyu nima no aheana namba ya thimo 0727 429 621 sokera 0727 429 621 marito ugire witagwo atia jitagwo Doreen Wanjamiriti Doreen Wanjamiriti thank you muno tonu aheana namba yaku na ni njui thank you Ngai ni agwika undu na Ngai no agutumira andu gukunyitirira etiguo Ngai amurathime arata itu na wakiona rugano ta ruru ri ni njui rugukuruta kaundu na wakihota gucioga ciana mundu nigetha onake akirore erute maundu baria mekuo ule kurathi na athuri aria mwikuo riu ma tiu ni atia no bara ni tutigei kwaria ma ndugagikore wi handu haceke kana wi handu hatikaini no menye on top of that mwina ciana murarera ungigutha nyina oje umenye riu we no watigirwo murigo ucio no na atumia ni kuri atumia mahuraga thuria ni kuri na atumia mahuraga thuria ucio ungimuojia kana omwike kaundu umenye we watigirwo murigo wa ciana na wa muthuri ucio no tigirwo macira moru by the way taru muthuri ucio na bahati tondu ko ni mundu ngiringia kite uguo angimutindikite akamutindika no nawe ndigukwira ati do what you wa hangira health yaku woka wega undu uria kuigwa ungihota gwika undu uria Ngai aguteithia gwika go ahead no tondu no gutire mundu tari kihoto giake ona Ngai ni onagira mundu kihoto giake no anyita ona thirikari ni onagira mundu kihoto na ni njugaga uguo by the way na gutire mundu ukoragwo wi iguru ria watho tondu no gikorwo wi iguru ria watho wa bururi umenye ni kuri watho wa matuini no na Ngai ni onagira mundu thirikari ya matuini nayo ni onagira mundu kihoto ona guo no wike mundu uru guku thi tondu hi wina indo kana wina igweta kana wina connection no umenye thirikari ya matuini ri ndio yaga ihaki iyo tuaga cira na mana kihoto na nikio njugaga hindi ria wi guku thi by the way withe mage gwika mauru ikaga maundu mega ndugeke mundu ucio ngiuru tondu Ngai ni onaga maundu macio mothe na we ukugerera ruo ni undu wa mundu no nake Ngai ni thi ndona uria gwathie na mbere umenye nawe kai ndugagikomota caite uguo ri ni wega kuroraga maundu na njira icio ciothe na ni wega riria mwerorera ngano ici mugathomaga maundu taru ni ngwenda gucokera hau ringi tondu Ngai ni endete kihiko na bata muno na kihiko hindire wi thini wa kihiko menyagirira mundu ucio waku mwinake menyagirira mutumia ucio waku menyagirira muthuri ucio waku ma menya tu ungihitia umwikire kawathema wathe ucio no yo gukua nona taru he muthuri wiho wokire ngimwika interview ndamwika interview ri mena mutumia wake no interview ndacokire ngimiruta ni undu wa reasons ndatwiria gastorika muthuri aturaga wheelchair-ini na no menya aturaga wheelchair-ini niki athukirio ni muka tondu ndarumirire rugano ru from A to Z ngimenya maundu mothe wanyita no ru mukari riu tha ici no muhihaga mai imagine we wathirio kirehera murigo nona riu aturaga ariraga ona nowe wakite akandirira kanjira Saimo muthuri wako
riu ngicemania na mundu uramamenya wega akindwara sai muthiurie guku mutumia ucio twaikarire nake thia kimaka ndamwirire maundu maingi muno na akinjira niguo Saimo no ndakana ruthiururute no anyita no ndakwira maundu maria magereire muthuri ucio aragerera ruo ndaragia turaga ikarite uguo no anyita no wamurehera no ruo amure ekaga maundu macio agiciria riu ni kuo haroha murume tondu na mbia tondu na mbeca no riu wewe tigira murigo wagutha riria wagutha tariu kwaria mona tha icio ngicoka kwa muthuri ucio ri na ithe ndari na murigo uguthie hathara ya mbeca na Ngai ni agukuhonia na pio amen no uyu ngigutha mundu hihi onje gutura na kionje hau uguo ni kaba kuroraga maundu macio mothe no ndukarorage tha icio rora future rora rucio no wega muno gwiciragia horo wa rucio ugeciria horo wa ciana icio ciaku no nawe wi mukuru tondu ndugutura hau uguo te wina hinya uguo reona no ugakura na no amenya wakura mutumia ucio waku ni agakunyitagirira muno by the way kana na muthuri ucio waku so andu ni mamenyerere na mumenye Ngai ni atete kihiko na ni endete kihiko na he muhunjia unjiraga ati kihiko ni institution ya ordainedwo ni Ngai na ni akiroraga muno uguo riria andu mahikanagia mukambia guthaka kihiko ukambia guthaka na kihiko tari kaundu ga kawaida umenye Ngai ndakenaga by na mutikoyaga maundu maya tari itheru moyagei wi undu serious ona wahikia atumia eri akorwo ni ukumahotari mamenyerere itiguo ona wahikia atatu tondu ni kuri andu magikoragwo metikitie maundu macio na njuga twaragiria andu othe wakorwo ni wahikia atumia atatu ri na ni ukumahotari mamenyerere wega no andu aria makihonokete akristo tigikaga uguo tikitie kuhikia mutumia omwe so nguga Ngai wa muya murathime na mwike wega na mugie na ihinda riega na mwitikire tunyitirire wanja tondu ni arabatara uteithio witu thank you so much yes we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria twihana na Mr Kamori Kamori kwero atia uti na uri Saimo K ni ndona utindaga saiti gukuru ni kuo Saimo tutindaga ndrona ndina timu nene muno guko ya mafundi guko ndrona murutite wira kuruta ni nderire andu aya twokire hana director mugunda uyu no tari we kundu wothe ngimera ni tuli ma update aga tukamera kuria tukinyitie maundu na ni tugire tutiaragiria andu aya maheni tumeraga ma uguo ni nyendaga every update kaundu gothe gekika ngoka ngamera na ni ndrona riu ni muthiete wega muno last time ndiatigite ruthingo rukinyite haha na ni ndrona riu niki kurathi na mbere guku Saimo Kenya be ngwire undu umwe wona hau tukinyite ithui niguo tukinyite ni kwaria ma niguo tondu director ni aigire undu wothe tutakahota gwika niguo tikeranira niguo koguo ni ndonire video mwekire na director ni wari okuria ndakuona gothiukite kuria ngariguo mwenjaga mitaro ndona mukira andu ni gugakwo ruthingo niguo na ni njui andu ingi no maretereire mone niguo no turugano turia tuheanagwo very true Saimo nyambe go update wi muira guku already ni twendetie broti kadhaa ni ndrona na andu maracichanga ndakora ndahurirwo thimu na nguhupu karia ndathurire haria hakwa ha guikara muti ega mutikana nene tondu area no ikite uguo Saimo K ondo toria megukionio ni director witu guku ni kundu kurakura na njira nene muno niguo kuma haria utigeire rami wonire mau mothe ni ma estate ma estate na mothe ndona ni kuirigwo marairigwo mothe makitwo me gated community ona ongirora mugunda uyu turiganitie naguo naguo ndi muira ndo ametigire by the way ndiamitigite nyumba nene maraka nyumba cia batai cietagwo mashonete riu ucio egwaka ikare niguo kuguo kundu guku nikio toguo director igire niguo twenda ituike a gated community niguo twikire perimeter wall na niwe no erekirwo kuguo Saimo the last 1 week ngoretwo ndi guku twina mafundi maya makwa niguo gwagia karuthingo niguo ngikirora riu twi hakuhi kurikia face ino ya mbere niguo ndirona niguo tuhure face ici ingi ona tuko tutigitie miena eno ingi itatu niguo kahinda gatanathie muno haha ugicoka after wiki ingi igiri niguo ithatu mweri kahingũrĩrwo gate guku kahingũrĩrwo gate niguo na haria ni ndona he kambuni ingi ya iriga ici no makambuni uguo guku andu othe marendia ci gated othe marendia ci gated actually ona na guku korwo ni wanuti umuthi ugioka u mwena ucio wa right niguo ungikora ni gutemetwo mabara niguo ona kuo ni kugure migunda niguo
wow kundu guku Saimo ngwire riria gukambia gwakwo ino area gakunukaga nyumba gukunuka kwanza haha ni haru ni ndirahenda muno ni wa mbere ndoka handu ha rita ria mbere ni ndahendire muno na ni njiraga andu aya mundu ukuhota kubuka oro riu kana kugura oro riu rugiri ruru rutanarika na maundu maria mothe mari tondu director njiraga guku murathondeka bara niguo hakuhe njire bara cia thahabu thondeka bara na twikire matawa mwikire matawa wega ngamera mundu ukuhota kuigithia thaa ici igithie tondu maundu macio mothe mekika ni njui bei ndigakorwo i undu umwe niguo na ni wega riu maiguite kuma kanuini gaku na actually ukimataririe distance ya kuma haha Juja ndirona nikuo kuria guka haha na tukimahe bei iria turendia thaa ici haya mugundo uyu ri wi Juja ri ici bare iria turahuthira ri ona okorwo ni hari bare ingi ino ya mukato niguo so imo ungirora kuria iria ni estate iria itagwo Juja South Estate ni weno na wahituka Juja South Estate hau mbere ukumirira hetagwo sewage eti haha hetagwo sewage haha Darugo High Point sewage stage yo ikaine muno sewage okay haya ungigera bara eno wokira nayo na ni wona Saimo bara ni turarimire uria ni ndona ona mai ndakiona ni mwekirire uria twaigire mai ni tugekira na bara tuthondeke niguo kuma haha kuhutia rami tumahete kilomita nyingi pio niguo ni kilomita 2.5 igire ni thimite tumera 2.5 then kuma hau rami ugukihutia rami ni kilomita ithiete muno 5 we Juja town kuma Juja town nginya haria rami-ini niguo kilomita 5 ucoke wigire na bara eno turaremire kilomita 2.5 niguo guku tutinitie 50 by 100 niguo na okea kina taito yakio okea kina taito na wanjira thie ngeke search actually ona client area taru he client twakorwo twaria nake Madam Lucy na twamwira aihurie transfer form niguo tumugarure kia giake immediately niguo na Saimo uri ukugura cash tuticenjetie mathogora no gwa kahinda kanini niguo ni tugucenjia uri uragura cash ni 2.5 million na kio uri ukugura na installment ni 2.8 million na kwina andu makoretwo magituhurira hau ni ngwenda muno naho tumataririe mundu ukuriha between muthenya umwe kinya mieri 2 ukumutreat as a cash buyer muthenya umwe na mieri 2 ni cash niguo kugura na 2.5 riu wakiria hau mieri 3 4 guthie na mbere 2.8 deposit ni mita deposit ni milioni 1 tu icingiarikie na mieri 6 niguo thank you so much na murata wakwa reke ngwire angikorwo fiu mawi hau na ni wiririirie gwaka handu ha gwaka na ni wiririirie gugaikara estate ile wiguaga cia itonga this is one of them by the way na ni handu hega muno ungirehe family yaku tondu uraigua kundu guku nginya security haria ndigwiciria andu ni maraingiraga ofio kundu guku kwari ni ugoka ukandikithia maritwa na kwanyu no goka na muciari ukauga urenda guthie kwang'ania uguo angikorwo no muhote kuigithia thaa ici ruthingo ruru rutanarika kana maundu macio mothe matanarika ni ugukorwo wina advantage na ndiramera ona angikorwo no wakite hihi wina handu wikaraga na ni uraigua wina 2.5 ci handu stararuta wira ungigura thaa ici December ndukendia 2.5 ni horo wa ukendia makiria na ni ndirameraga kambuni iria ci haha uria cirendia migunda guku ona Saimo na andu merehe site ri ni maroria muno ona takira anti arakuria wina mathogora ucio murendia niguo kamwira niguo aruke munyaka to taito ciiri ndiri twakugarurira ingira rito-ini riaku ri ni uguo uhoro no wathira akiriguo na ndimwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka muno ndimiraga ni ndutite wira na inyue for 3 years now itari ndaigua cira oro wothe wigie taito kana migunda uguo mundu akigithia na kambuni ya Tayari kana wi diaspora kana wi Kenya ino ni kambuni ya kwihokeka na ona andu aria me diaspora mara enquire angiona nyona makigurwo na matokite site ngamwira ati ni ndikoragwo ndi haha ndi maitho manyu project ino ni handu hega fiu na bara ni thiti weno bara ni weno ya mugunda uyu
uguo ni kumahe namba ya thimu nigetha mundu agikienda kwa ya undu no ahure thimu kana no ke kuria ofici niguo ndimataririe ofici itu turi okuria mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza hau hetagwo Crevas tukarigania na Shell petrol station niguo Emco Plaza room 302 namba itu no iri ahuthu 0715 niguo 999909 thank you nimereme karibu niguo na mundu ona video ino ni atuhurire thimu twambie rugendo niguo ona ucio tari na milioni iyo mundu ni ahure thimu twaranirie kabisa yes Ngai wa mwe murathime na mukihure thimu iyo mwitikire kuigithia na project ino etanathira. God bless you so much.